kuigirira gatakati niguo kutigirira thogora wa mbembe ndurabatira kubana mathina maya. Na kwa sasa hivi mahindi si mengi ambayo imechangiwa. Mahindi ambayo yanapatikana hapa nchini waga yanatumiwa na watu na yanatumiwa na mifugo. Kuna sehemu nyingi sana ambazo zitoi quality maize. Kwa hivyo ina mahindi inapatikana ya kusiaga inakuwa ni ndogo. Kwa sababu hiyo tukaweza kuona bei imeendelea kupanda juu kuliko vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Kuna mahindi ambayo ilikuwa imenunuliwa kiasi na serikali pia nayo inataka kuliliziwa millers ya sisi kukuwe na flow. Pia kuna vile unaweza kupunguza sana bei kwa unless government ifanye kitu ambayo inaitwa subsidy, pia nayo cost of production lazima inaangaliwa. Gorono ya wonjoria. Thogora wa nyanya na itũngũrũ no wambĩrĩirie kwambatĩra gũkũ Nairobi na gũkinya ciringi 100 harĩ oro kilo kuma na mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No mathogora ma nyeni ta thũkũma, spinach na kabici cenjetie kũrania gatagatĩ ga ciringi 30 na 50 harĩ kĩhũba. Onjoria maugĩte gũthũka kwa barabara na magetha gũcoka thĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire kũnyihia kwa itũngũrũ na nyanya thĩinĩ wa thoko na gũcũngĩrĩra mathogora macio kwambatĩra. Sasa hivi unanyesha hivi unakuta hata kazi ndio sasa iko chini. Kazi ndio iko chini sana sasa hivi kunanyesha. Ununuzi uko chini kabisa, biashara iko chini. Hata customer wenye walikuwa wananunua mbeleni hawawezi nunua sasa hivi. Wanakata sukuma, ile tunaiona mvua inanyesha sana, tena itaweza rudi tena ikue kidogo juu mvua imeharibu shambani. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingĩ makiria megie mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App ni ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya radio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Ni ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megie mathako kuma thĩ yothe. Mogende motare Inoro FM. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muremi wa mahiu reu no ushagure na uhe mahiu maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa nguthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiu-inĩ maku. Wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde. Matuko mashio matene niwe warire na Simoni igoro ryako gakakanira munene nasio dhona nyararisha goro yakwa itika wenyenya todo nejo weru ni uhotaga Wadoni nyotaga Nagutire udona umwe Wanakurema Nijui nyotaga Na nikyo itambakaga Nyotaga Wadoni nyotaga Nagutire udona umwe
wanakurema nijue ni uhotaga unonome wanakurema na nikio ningukweoka ningukweoka ikomakio nihuhokanio na imakania cia muturire na migwi oro muthenya yanaikio yaria menda turoni hinya niguo ndikone muoyo ni uhotaga mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga ndakuinamirira we wikire ni uhotaga nijue mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga nikyo itamakagio ni mathina nikumenya ndinawe ndimuhotari ndakwihokera ngoro yakwa mesiria na mithire yakwa utokorie wiotagotagwo mwathani we niwe bendera yohotani wakwa mahinda mothe mahinda mothe ni uhotaga mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga ndikumakio ni uhotaga mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga ni uhotaga mwathani ni uhotaga nagutire mundu ona umwe wanakurema nijue ni uhotaga. Thank you so much. Hetagwo Reverend Paul Mwai rorwetagwo ni hotaga anagwe nigwa twaberia getha kia mserere umuthe turaberia wega atwerungurwa mega etakiuga Ngai ni hotaga na gutio ndono mwe wanakurema. Hallelujah. matuko macio matene niwe warire na Simoni iguru riakwo gakakanitha munene
itika wenyenya todo nejo ni uhotaga Mwathani nyotaga Nagutire udona umwe wanakurema Nijue nyotaga aya Na nikioita makaga ni uhotaga Mwathani nyotaga Nagutire udona umwe wanakurema Nijue nyotaga Ononome wanakurema Na nikio ningukweaka Ningukweaka Ikomakio ni huhokanio Na imakania sia muturire Na migwe oromo de nyaya naikio Yaria menda turoni inyanigo Dikone moyo Baza karibu sana githani kia msirire akire Wednesday itago WCW edition Wednesday tariki 21 mweri wa 5 mwakani wa 2025 haria hothe ore. Good morning to you we mwega wa mwathani agocwo tumakumia Yesu Kristo we kurara thayo kumetigana muthenya wa ira tukihoka nirokire kumatha tugegaitio nago ni thayo ici na rikoro wacimatha ocione irumie moko ociarumia moko nake Ngai agutaithie gucira matauga amen. Gitago thakia msirire mathani matatu mako mathana guthukuma ari kumatha ici nginya cia ndetha mugwanja cia mĩaraho. Karibu sana amana wa Facebook page itu itagwo Inoro FM, Instagram Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, amana wa X Inoro KE, YouTube Inoro FM kogwothe twika murata witu no thie kudugutagwo SMS kuna kuo ni 22989 nikumenya de nawe muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio ogwiraga wa matha riria wakira rucini wakora wina hinya wa maguru hinya wa mwiri wakoroka na kumarangithia thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ndu kawaida ati kwagirira ona kana guthinga aca indi ni tha no tugi wake uga amen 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 amen. Jetagwo kehiki wa karidi wa Deithi wa Karesh nani ngetoka mode uhoro waku. I'm fine thank you. Good morning. Good morning. Thiko cio hingurira akaigurira atia kuka tene Ngai urahurira ndi nyumba ni ukinyire we ira munene wakwa Ngai wa karidi uroka tene nginya tukarirwo kwani una siri ambia Jeff urakijira ndi urakihurira thimu ngiuma ne nginyire na emwe wiguku kari nginya kari gukora irwa cwiki Duna kora Jeff auga ne wanawa ya kwa de 3 augire ne wanawa ukemwenia ni ona 3 aya nginya tha igere Ngai mwathani 8 drokira omo horire nginya ndarigwo hai ona ira na iyo yes iyo kwari sad asa iyo kwari magi ni ndonire kwara ni kwenda gwakwa wa karindi ona we kwara ni kwenda gwaku ni wathota thomaga wathora uga atiriri mundu angiuka kwira ni we na kihara and sexual harassment kihara wakarende ni ndari imagine mundu uri akonjera ndena kihara kilomita na nuthu ndiramenya ni kwara ni kwenda gwakwa ingĩabairire kesi na ikire murihe milioni ciga ndiathomete watho riu kihara kuratuika ndirenda batukane kumenya ati ni sexual harassment so kiratuika sexual ici ni ciga cia thiri mundu wina kihara betha abataire guikara na nguo atie kwiyanika
ithetona niä tanie nä ndärona garä ciakwa nä nene ciega the bigger the kehara the bigger the organ nona nä å korwo njuä ke atä rä wa karä nä wendå kä re kå menya å kuruhanu wa sexual harassment no må ndå angä å ka kwä ra wa karä ndä na kä hara kä nene kama ndä na kä hara kä nene å guo nä sexual harassment ona gå comment wĩgie kĩhara gĩkĩ ndĩrona ndĩragĩthiĩ through post ciakwa mũndũ ũranjĩra ngamenya o mũndũ ngamenya wakiri ĩyo nĩ mirioni wakiri ĩno nĩ mirioni TikTok yakwa ĩyũrĩte mamirioni ma mbeca nĩ nitaramenya na beforehand nĩ kĩhara ta gĩkĩ nĩ sexual harassment nĩguo watho ugĩte wa Kenya kipengele cha 47 so ndakũnyita ũwanyita ciga cia thiri anakia hinya kwaje ndona hoya rotha umeni utanishaki na sexual harassment kwa Kiswahili umeni baka umeni njajisi ni uko that's enough go viral case andå acio no kinya mande kwete ndambata ucio ndathomire watho ucio ndiramenya atiriri hindi tuoka ria mbere ri he mundu wokire video-inĩ itu akiuga ngai kamonde wina kihara kilomita 1.5 ngimenya hau auga ciga ciakwa ni kilomita 1.5 cia haha thithi tondu angĩkorwo nĩ sexual harassment nĩ haracĩtwo mĩaka mĩingĩ ndĩrĩ kuma ndĩrĩ mwana haracĩtwo kuma ndĩ mwana nĩkĩte mĩaka mĩingĩ wa karĩndĩ no nĩ harĩa andũ mathome watho harĩ tume hau so muthuri we muciĩ thaa ici ena kĩhara gĩake ena mĩaka 70 amenye nĩ harass okorwo nĩ arerwo wĩna kĩhara kĩnene ume harassiwa sexually sexual harassment ndũgetĩkĩre mũndũ akũharasi sexually no file case no rĩhwo rĩu niĩ nĩ ngua ikinya mũndũ ndakanjĩre ndĩna kĩhara nĩ njũĩ ndĩna kĩo harĩ bũrũri wa Amerika gũgwĩtwo Tanzania mũtongoria wao wĩtagwo Suluhu nĩ gwĩrĩga gũthiĩ mathakarwa kũu akaingĩra gũthiĩ gũtetera leader wa opposition etagwo Kizza Besigye ucio asa ti Uganda ndirauga Uganda ndauga Tanzania Kizza Besigye nĩ wa kĩrĩa no Uganda nawe nĩ tũraria Karede ng'ombe tu kaine tone murata wakwa ule wako ule ndetagwo Besigye ni woga nimesikia athie kore ari agekigirio guka mundu gwitwo Suluhu agithie news akiambia kuheana uhoro akiuga atiriri kuna mtiririko wa watu wasio na adabu na nidhamu viumbe ndarauga andu ni waugire akenya ni viumbe visivyo na nidhamu na adabu matigacoke guka Kenya ni mahoketie kwao no menya ni athoma history akona andu America guthie Uganda magathurana riu marokire kuingira gwitu na kwa maenda kugarura riu thina nduri hau thina we auga ogwaria miario yo ri aratwita viumbe visivyo na nidhamu na adabu dhaifu visivyo na nidhamu mtiririko kwaja ni nyinge na uwajibika wameacha kwao kunaoza wanakuja kusubua nchi ambayo iko na uhuru na utulivu riu thina nduri hau mtiririko mwere waya maratiririkaga kuore ni muthomu ni wira atari arathie X ya kwao ya thirikari arahaki arathoma mohoro maikuo ni mukumenyithio gikuo kia mutongoria wa Tanzania ni ahurukite hau the arandeka mbica yake ahurukite aromete baba
Suluhu rĩu arũmĩte baba ndanakua gĩkuũ gĩa thayũ wanyararĩ emergency na rĩu arehoyaga Tanzania rĩrĩ maikare meyũmĩrĩirie arũmĩte baba rĩu Suluhu ndanakua aroneka tarĩ molestetwo molesting kũhainya rĩngĩ tige kuo gĩkĩ gĩa thayũ arandĩka nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtongoria witũ wa Jumuiya kũrĩa etagwo Jumuiya twasikitika kwa kuondoka kwa ghafla kwa kiongozi wa Jumuiya ya Tanzania mama mtakatifu ni mtakatifu wa kwao Madam Suluhu ala marekera bisa uthi aikarete angetheti aromete baba rĩu kũratuĩka nĩ ahurũkire rĩu no magethie rĩ ũrĩa ũroraga ex yao rĩ arauga he ũyũ ahurũkire tũrĩ ona kĩhato nĩ kwaria mararagia akora nĩ ahurũki Kenyans tu subuliva na ya kwetu tupinjio na metu tuhenjio nĩ maitũ tondũ rĩrĩ tũthũkĩtie tũtingĩthiĩ Uganda gwitũ nĩ gũtũremete to pio gũkũ nĩ gũtũremire biũ na tũkona twambe tũthiĩ tũthurane atĩ marenda atĩ Uganda wambe ũgĩe na former na rĩu kũgĩa atĩrĩrĩ na former president no kuona hotuba ĩngĩrutwo gũtingĩkorwo na mũtongoria rauga atĩ our former gũtikoragwo former gũtirĩ atĩ ũrĩa warĩ ho ũrĩa ahana Ngai nĩwe tugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra rĩu wakwa ũhana ũguo we warĩ kuo wĩkuo na nĩ ũgũtũũra Uganda tũtingĩthiĩ Tanzania nĩ twathũkia kũrĩa Amerika twĩrĩga kũingatwo rĩu bũrũri ũrĩa tũbataire kũingĩra thaa ici tũtangĩgirio nĩ Somalia ũngĩenda gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ni tũngĩtĩkĩrĩka tondũ tũtirĩ tũrathũkia no rĩu we nĩwona we kũu na kono kũrĩa tũtingĩthiĩ gũkombora kũrĩa kũrenda mũndũ wĩna ndoto tũngĩtharĩkĩrwo atĩ tũthiĩ gũthurana na imagine tũthiĩte gũthurana Somalia Somalia ũngĩthiĩ gũthurana andũ a gũkua gĩbandĩ okuire mabanga na ikonia kũrĩa mwana akĩrĩo kwamũkagĩra mwaka-inĩ na mũcinga mwana ni mwana ciana akĩrĩ cigirũgamaga bara cigĩra kwenja kiborithi rĩ mwana arũgama na kĩmũcinga akururĩtie tondũ ndatha gwĩkua akarũgama tarĩ maĩ arahoya ngari-inĩ acoka rĩu ũkona aciari moka matokoretio nĩ mamu wao mamu wao na ngurunĩti Kĩambĩrĩria ndoge kũritũire mũno wambĩrĩirie na thĩna no thĩna ndũrĩ mĩri gũtirĩ mũndũ
mendago thank you my sister Lois Kim rwitagwo thina ndore meriroro thaa ithano muthikiririe tigaretie ndeka 24 rwitagwo muciwo tukinota na Inooro FM magithakia msere good morning igwa kiambiriria ndoge kuritoere muno wambere thina no thina ndore meri utire mundu wanasiara thina kidagia nigotore gwake Baza thank you kinya kurebe uratwandikira SMS ukiga betunda wakinyete kutoka 22989 wewe live inaitwa ya Facebook asante sana wewe ikareta kinya kwa Kawaru thank you so much tumanyigie mutambo ine kwenda na gucagura Inooro FM na kumetua session ya kwa asante sana ni wageithio ni mundu itago George Muhia mutambo ine nirageithika sana umesalimiwa sana na baba njao umesalimika sana auga oh yes thina nduri meri Onesmus Muohi ekundugwita gwo njiro dukaine arauga kuno Inooro muratuiga kuofio roro iskima iko sawa kabisa thank you Onesmus na usalimiane njiro heni mundu etagwo Njeka wa Kigoco wa PC ya Kangemi asante sana Kariuki Musovi wa Gathambinda kona mwitagwo Michael Jogu wa Kithirigu Kirinyaga thank you haiwa Karende ageithia kamode sana ni Honorable Safina Kanyanjui kunitagwo Darugu wa Dakaratu mitambo-ini nagaithika sana na nirageithio ni Robert wa Fair Price Korea Jeffy ni rauga tuko pamoja sana nimesalimika na mundu wa kwanyu rauga June wa Kaheti arauga Kaheti twi hamwe sana ndakageithiria susu ageithia susu wa Karende na Pastor Gatifu weta warauga pamoja sana na Steven Kuria Boro arauga tuko pamoja kutoka Right Talk na Regina Waruguru na Majen Soja M from USA asante sana good morning Makarejo jetagwo Gaitho turakwamukira wega kumathoko ya Githura geithiria ndungu wa Bebe wa Njoroge Sara wa Ndoma na ahuri othe biashara guku thoko ya Githura igokore obera asante sana na ni undu wa thoko tugatambura mundu wothe we thoko-ini ukianjia kana ugithogora thoko ya muthuru wa Gikomba kayore thoko-ini umoja one market good morning kirigitagwo Nyeri town stage ya Kianda stage ya Rugongo akinya stage ya Gatagati magithike sana karatina thoko-ini kuritokagia thoko-ini ebu thoko-ini asante sana na kurigitagwo Nyahururu Nyandarua yothe handu haya rumwa aikoro me thoko-ini ikinya wina gathoko gaku wina nyanya urendia tutuma twi hau kindu gitagwo gatunguru ikinyire hau ni kiamata kidogo Kojeti kalati gwire giatwika gojeti aiwa ukigwa munyiri akaigwa na igwa kenyo ndabaya nikio kenziria rurimi ni baritoha kidogo ithano tigarite dakika 21 yes na hebata tune muthikiriria athie kundu gwitagwo Citizen Duka na tukimutuma kwa Citizen Duka muthikiriria turenda honokia besha turenda thare mathaa kwa Citizen Duka hindi yothe ureka shopping yaku kindu giothe uragura kina discount ni wona we mutumia wendagia thoko ugika shopping yaku kwitukira Citizen Duka undu wa mbere no ugure thukuma no ugure watermelon aikoro kilo imwe shilingi 75 ni wona marigo maya maraihu kilo imwe shilingi 79 ndugakorwo wina gitumi gia guthia ati kuraya gucira indo ciaku aikoro wike shopping yaku kwitukira Citizen Duka thia thimu-ini yaku hure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash kiria gathio kwenda mwena ucio we mboga no ugure waru gitunguru spinach thukuma icio ciothe kwenda kitunguu saumu wenda kindu gitagwo beetroot icio ciothe nyuguciona kundu gitagwo Citizen Duka toguo tu ni wona mutu wa kuruga cabaci kilo igire no ciringi 137 rita ithatu cia maguta ma kuruga akire ciringi ngiri imwe mina handu wa ciringi ngiri imwe na ciringi 25 no ciringi 789 bagiti 12 cia iria no ciringi 539 uguo ni kuga guthie kundu gitagwo Citizen Duka ni kuhonokia besha Citizen Duka ugathara mathaa riha kiria giothe wagura na ni thakura na bena ya star 487 na star 5 hasha ucoke othie shopping yaku hari Quickmart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka the
home of discount. Tucoke tukuririkanie Sunday no eroka this Sunday ya tariki 25 Inoro FM muci wetu ginotana ne turakonyitoga ni igongoreni rya kugoca na gutugeria Ngai na toigwa ni Sunday no this Sunday 25 na ne kanitha-ini wa PCA Kitengela Township Church kuria tunyititwo geni ni Reverend John Muhinyia. Yes. Igongona ri muthikiriria ari kambiriria thaa 4 cia rucine thie gokocemania na memerekia wendete Inoro FM matongoretio ni mwitagwo Jeff Kuria Nyox Wakata mundu etagwo Joy wa Masharia Chomo wa Nyathira mundu etagwo Karumbo Mukurini Njoguna wa Wairimu muheshimiwa Derito wa Ihura ciothe mumemerekia wothe wendete kuma muci wetu kinotana ni agakorwo mwena ucio na ruo rwimbo tutukanio kana tunengera mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George Musapere aini matiganite akigoco ni magakorwo kodoko Augani Sunday na kuma thaa 4 na nuthu cia rucine mwikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie reke tucemanie PCA Kitengela Township Church Jumapili ino sana nusu tuwoshe Ngai na tutugirie retwa ria Ngai twi hamwe vio sasa muthikiriri yako na kwetu athie gucera no cerio kundu gwitagwo Mombatha no thie kundu ta Masai Mara ukone nyamu cia Kenya no thaka wacio thie kundu gwitagwo View Traveler reke magubangire thabari makuhuthirie maundu wathie kwa View Traveler ubangago maundu mothe wewira waku no gwikinyia kuria uguthie gukoma kuria uguthie gucera kuria uguthie kuria icio ciothe ubangagirwo no ukahuthiria rugendo rwaku na View Traveler mahurire thimu na beno 0703254254 0703254254 tawagwa tu no mandikire kindu gitagwo SMS kana WhatsApp na nambere urahuthira noyo ya 0703254254 idhana muthikiriria tigaretie dakika 17 peke yake umuthi ni Wednesday kama kawa tunakuangana na Gikonyore na wa Akarinde na mundu etagwo Kamode hai wa Karinde ni matai mama musirire mwena Kamode etagwo Nyoro wa Lincoln. Asante sana ni aje ni Jena salimia mama wa Karinde kaithia Kamode Gikonyore na murithi sema ajitagwo Michael Degwa aka waru kuma farafraini rugura mutinya mashaki primary mwena wa Nyere John G wa Fagaria mutabini wega tawega na muritagwo ani favored ekudugitagwo Muranga Keno akomite mboni anagita watarmoni ya kugaithia sana nimesalimika sana ona Estakaraja ya wa Kairo wa Kairo ya rauga chonjo kabisa asanta blessed spear kafusho arauga edani ya mitambo sana na Jacinta Mutua na mureta kwa Jurage Ntetezi yake Mutua mitambo ine Degwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery mwana wa OJ Membly wa Komitumboni kabisa na Kariuki Mwangi Winnie Solomon tunawaona sana Kaje Mpeda Smoker na uria wagwa Kairo araita uria wa Rodia ni arauga edani ya mitambo sana getwe kiatiriri ithano tigetie dakika 16 ri reka tusarie gigs tumenya namna gani all the way from Muranga County Muranga Kiharo constituency amheshimiwa Dede Nyoro turoreta iguru ni arauga makou introducinga nyakati ni zama introduction ate ya mundu akeoa aneto nekoyoria karina weikia mwakinde okoyore wiki nawete mengera nukamake singeoha ate ya mundu Andaito ngari gwaneria murenda atenga mwebara mwetuaga mweko anyu maguta kana bureki nere bane akumwande ate ya mundu ate ya mundu kareke ate tungirethi cukuru ni agothoma tiguraka na rutani na kuigerera ndukae kuraia ngingo gukira cucu wa njoka ate ya mundu ate ya mundu tungamaicha sana
mũrimũ nĩ ũgũtiga nĩ bangirio nyuaga kana nĩ warogirwo airĩtu nĩ aingĩ mũno ndũtige kwanyanya atea mũndũ atea mũndũ atea mũndũ atia kĩhangaro atea mũndũ. Jesus is almighty God, is almighty God, Jesus is almighty God, Jesus almighty God, everybody bow before him, Jesus almighty, ote magonjwa yote bow before him, Jesus almighty, oh wadhika Yesu, waniwadhika Yesu, waniwadhicha mongema kondoko kondikanyo waniwadhika Yesu, waniwadhicha ate nengi malomba waniwatiyo nengi malombo japija pololomba waniwatiyo nengi ate apoko Yesu ate apoko Yesu nekicha koronono waniwatiyo nengi wakalende. Hey, are you okay? Let God be called God. Amen. Let God be called God. Waniwadhika Yesu, waniwadhika Yesu, waniwadhi chamonge makodokondoko nikanyo waniwadhika Yesu, waniwadhicha ate engimalomba engimalomba nengijapololomba watiyo nengima hello Yesu watiya hello Yesu nekichakoronono watiyo nengima atiriri. Hey, Ema waniwadhika Yesu, waniwadhicha mungema. Let God be called God. Gai toka. Gai ne gai. Hey, no ramweteta kenywa. You are alone. Kenywa ila tu. Hey. Zairore nyanyitiro na kioho miaka 5 president ndakiugire niarekereria andu aria akuru kana mundu ragio ni mwiri Zairore thita borithi jerali arahena nyanya gwake baba tu aragwaga karuma giciko yenya arakuwa giciko giake ndakarumero niamenya akigwa karuma giciko karuma giciko tu Zairore arekererio na kuratuika acenjie muturire nethe mutumia atuike responsible he Zairore mutumia na marahikania na maragethie gwetha riu atiskawira karia mangikirutaga nigetha Zairore agituike mundu wa bata tarenda kuiya ri wenda riu kuiya maragethie kambuni-ini ingi maragethie kuguo maundu mao memererekia na itikaume haha ya gutangatha itikaume guku no ne thiri arahikirie mujaruo mutumia wake mujaruo ni mujaruo na aroka guku leo media Ramogi maroka ruweka interview ya Ramogi na maroka interview mateo kiena Zairo to muni akira gwatirire ukena referee ndu maretha referee mwenyewe maretha referee mwenyewe kireme yake usara referee sio na leo okena gender meta wata next of kin ndu aroka na Zairo alero ni tugo kwandika wira na uri starting salary alero ni 150. Yes, Ramogi ni mari hoega wacha 150. Ramogi mari hago kwambereria starting ucio ni mugeni starting salary 150. Na leo atiriri
araikio nginya kwa insurance na araihuria murume rĩu Thairũ arero ũngĩgakorwo wĩ mũrwaru Thairũ agathondeko no gathondeko mwagia ciana cigathondeko in case of death ũkũrĩhwo 2 million in case of death mundu angĩkua mũtumia wa Thairũ angĩkua Thairũ kũheo milioni cigana 2 arakaguire amakero nginya oro agĩkua Thairũ harĩ hau kwari Thursday ndakora gĩtuĩka aribota wĩra kĩ Madi iyo ira Thairũ atinda gũkũ agĩkata mũtumia wake atĩ nĩakua agereta milioni 2 na atiga ndagachaji thimũ ya mũka ndagahũrĩrwo aikĩra mteja arero rĩko ũguo tondũ nĩtĩkaga time no nginya twĩharĩrie rĩu arero mbeca ici cigĩre Tuesday kaitha ici mũtumia wa Thairũ ĩyo nĩ aĩ etangatha rĩu Thairũ rĩu nĩ thigari nĩ thigari nĩ tondũ rĩu rĩ enda kũraga mũtumia wake nĩgetha ekwata compensation rĩu Thairũ ndangĩcenjia ona twĩkĩte Thairũ ndangĩcenjia rĩu ndĩrahĩndĩ Thairũ business idea na hiyo niyo business idea ndenda gwĩka ũndũ mũngĩmũguna tũngĩmũguna ndamwĩrire rĩu nĩngwambĩrĩria kambuni ya gwĩka atĩa retwo Geeks Enterprises na wakarede no gũre shares nĩ ũrendia kĩ train mbeũ njĩthĩ gwĩka atĩa gũthondeka thamos gũthondeka thamos ndĩgũtire fundi wa thamos thamos once broken is broken twice shy rĩu nĩtũrathondeka thamos kanyamũ gaka kana thĩ karĩa gakuaga kahana kagũrũ ka ngũkũ rĩu icio nĩcio rĩu tũrenda twambie gũthondeka thamos o kahora ũguo na kĩu kĩa India kĩu kĩranjũkire ndĩ mathiko ira that was in a bad ũrarĩ mathiko kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu ndĩrathire na chopa ũrarĩ na chopa tũrathire na chopa twĩna Sans cia SK maraini system maja no nginya tũthiĩ nao ũrarĩ Royal Family Royal Family mũndũ wandĩkĩte haha atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ ĩra Gĩkonyore atige gũkenagĩrĩra irio cia mathiko ĩra nĩ self service Gracio ndaire igũrũ takerwo ĩgĩ ure ũracionia ũtacukĩte ndege itacukĩte ndege takerwo ĩgĩ self service mau mathiko twaĩ mathiko marĩrĩ ma muthuri murata itu aruta wĩra gũkũ media retagwo Bana Ndongo turamuthikie ila na pole kule family yo kũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Simon na Nele marutaga wĩra gũkũ rĩu rĩ icio nĩtwakĩmaheire pole na irio guys irio rita rĩa mbere kuona irio ũrekĩra ikondo handũ ha melon ndĩkũu avocado ya has handũ ha melon self service kwa na nguko wambia ũguo kwanza waingĩra ũguo rĩ nĩ mcere wa white biryani pilau ũcagũle na rĩu thani thani sinia yes nĩguo irio nyingĩ ũrĩa ũkwenda ũrekĩra ka portion ka mcere ũguo kokobarai na boil nginya ngũkũ mathiko yes kai matarendete mũndũ ũcio celebrating alive ni celebrating alive well nginya kũrĩa what ngũkũ ya kalango ngũkũ yake safari cirarĩ cia yata safari cirugĩtwo na kalat safari cirugĩtwo na irenge ũrarĩaga ũkĩmacanjago wakalende atumia kemanyonie wendo atumia marambia kũthiũrũrũka kũu makĩnjĩraga Gĩkonyore no tũhũre mbica nawe money flame ndari flame kwao nyũmba tũrarangia na atumia kũu tũrarangia na atumia mutumia maruga atĩrĩrĩ no nyende ũcenjie mũtũrĩre wakwa ndĩramũhe ngiri 100 ũrauga kũ I have the Royal Family by the way nĩ tũrahetwo mũcumari ũrĩa tũngĩbanga mũndũ na mũcumari wake wakwa ndũrĩ ndĩraũhitha
Ndio nani mzumari. Tonia tondru ni makire hore tu sawa. Uramenya mzumari na no yakire. Na girigana. Urathiĩ kũhe atumia. Ndahe mutumia ndonire ndari sawa. Tathi ndamwakira kanyumba ka mabati keke. Oira. Ndahanda musumari ku. Rĩu tugeterere twone maciaro. Tondu nĩ musumari ũrĩkũ? Wewe nĩ ũrahandire? Nĩ ndahandire. Zambi alikenda rĩ. Inge. Musumari. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Waigua kirwo wonage rigitari agakũrora hena gĩtũmi kĩiganu tondu ona thaka waku no ũhutagio. Ta rĩu ũngĩakororwo thyroid yaku kana iron ĩtuĩke ndĩraigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no ũrĩkora njuĩrĩ yaku nĩ yatuĩkanga na mũno makĩria kũrĩ we ũkĩrĩtie mĩaka 40. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rogo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubacirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Bahati tena Siana sito sikweten mami nye daddy Nyita woko Gonye wedo my daddy Nyede ni kwete Gonye arata ito Nyede ni kwete Tukone fafa na maito Wedo haku Uhea agikeno Todo niwe Goro ya kwa idhureire Nowe kendo wanie Kendo wanie Keheo kuma kwe kai Sweetie wanie Nowe sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe My baby sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe Nakupenda unanipenda my bogi benda niamini mimi wako forever niamini na usije nitenda do you believe when I say I love you babe do you believe when I say I need you daily hago kwenda baby niene kwendete tohebanerie tumonie ni twendaine andu anyu nao matuike aitu tutoranie tatwana twa mahatha wendo waku uheaga gikeno tondu niwe ngoro yakwa ithurĩire nowe sweetie sweetie nowe nowe sweetie nowe my baby sweetie sweetie nowe nowe sweetie nowe wendo wisama bigwakana ndukihoreka wendo wisama bigwakana ndukihoreka nowe kendo wanie keheo kuma kwe ngai sweetie wanie Joyce wa mama mena bahati litagwo nawe sweetie roro akiri muthenya wa wendo litagwo WCW good morning githani kia mziriri nayo thaa ithano nirikitie kwihata tukamba kuingira thiini wa metha itu ya mohoro tumenya bũrũri ũhana atia good morning to you akuni kwa Inoro Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro Oroshine.
ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Gicunjĩ kimwe kia muingi kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ni moritie munini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua etheme gutuka mĩario ĩngĩthoga thayũ na ũrũmwe wa muingi bũrũri-inĩ. Moigĩte Gachagua hamwe na atongoria angĩ mabataire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtheremia na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. Oho ningĩ nĩ morĩtie muingi gĩtarũ-inĩ kia Rift Valley ũthiĩ na mbere gũthingatithia ũrũmwe na thayũ na wĩtheme kwamũranio nĩ nyamũkano cia ateti cia kĩũteti. Nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ Gachagua oro hamwe na atongoria angĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ uteti ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka kũrehe ngayũkano kũrĩ muingi. Nimeshangaa sana na matamshi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais. Haingekuwa bora akuwe mtu anaongea matamshi bila kufikiria. Inji kichomeka yeye atafaidika na nini? Sisi wengine tunampenda Gachagua, lakini akienda sana tunakataa. Rift Valley residents ambaye ni wakaaji ya makabila 42. Msidi kukaa kwa amani, msije mkakawanywa na labda mtu fulani ama watu fulani wanataka wajitenge. Lakini siasa ya chuki na ukabila hatuwezi kukubali turudi tena ile mteko ya 2007. Kwa sababu wewe ulikuwa serikali na wewe unaanza sasa kupiga serikali, hatujui maneno yako unasema nini. Nataka wewe usiongee sasa, tungoje mpaka 2027 ndio siasa itoke siku hiyo. Lakini sasa hivi tufanye maendeleo. Sasa hivi tuendeleze amani ambayo tuko naye sasa hivi. Amani kipotea hatutakuwa na kazi yoyote na watoto wataumia, watu wote wataumia. So tukae kwa amani hiyo. Maneno ya Gachagua yale nasema 2027 takuwa na shida. Sisi tunaambia Gachagua hiyo ni mambo yako peke yako. Kama huko na report peleka kwa serikali. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria aikari a gĩcigo kĩa Rift Valley gũthiĩ na mbere gũikarania na thayũ na wĩiguithanio na matigetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ningependa kuapili watu wa Rift Valley wakae kwa amani, wasiingize Rift Valley kwa hiyo siasa naendelea huko. Sisi kama watu wa Rift Valley tunakaa kama ndugu na tata. Sisi tumeona mambo mingi na tunataka kukaa vile tunakaanga, tusikie upepo yote ambaye inakuja na kutoka. Sisi tunaambia watu tuko pamoja na tunakaa kama ndugu, hatutaki kusikia maneno ya mtu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ yũrĩtie aciari arĩa mena ciana cirĩ na mawathe kwaga gũcihitha ĩndĩ maciandĩkithie nĩguo ciamũkĩre ũteithio kuma kũrĩ ikundi itiganĩte cia wendi mwega oro ũndũ ũmwe na thirikari. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ kamishina wa kũrĩa Naikuru ndagĩtarĩ Rayford Kibara ĩndĩ igongona rĩa kũheana macini cia kũruta wĩra kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe na andũ 300 arĩa makoragwo na mawathe nĩo mekũgunĩka na ũteithio wa indo icio nĩguo kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ thebũ ya thirikari nene ya gũthĩngĩcĩra arĩa marĩ na mawathe. Komishina wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe ndagĩtarĩ Rayford Kibara akiuga thengia wa gũkorwo mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩtĩkĩra kumĩria ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩguo ithome na iteithĩke. Kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnini gĩa aciari matarĩ maraguũkĩrwo nĩ bata wa kwaga kũhitha ciana ciao na gũcihingĩra manyũmba. Katika hii kaunti ya Nakuru hapa wamekuwa na watu 18 ambao wamekuwa wakiwasaidia na vifaa za kufanya biashara ndogo ndogo, sewing machine, vyombo vya salon, vitu ya plumber na zile za kufanya irrigation. Na kuna wengine hapo wamepewa mashini za kufanya car park. Tunashukuru wazazi wetu, watu wetu wote kule wako, kwa sababu zamani ilikuwa ngumu watoto wale ambao wako na changamoto watu kujitokeza kusema wako kwa wanafichwa, wengine wanawekwa kwa nyumba, lakini siku hizi wanatuelezea na wanapata nafasi ya serikali kuwasaidia. Kũringana na afitha wa ngathĩ ya igũrũ thebũ-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Mike Kiswili augĩte mathukuru 20 nĩ mamũkĩrĩte ceki cia 200,000 gũthĩngĩcĩra andũ a mũthemba ũyũ gũkũ andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ makĩria ma 300 arĩa marongoreirio nao makĩgunĩka na macini cia kũruta wĩra. Kulikuwa na hii sherehe ya kupeana usaidizi kwa watu ambao wanaishi na ulemavu katika hii jimbo la Rift Valley. Pia tulikuwa na mashule institutions 20 ambao sote zimeshapokea kila moja $200,000 hivi. Tutapeana kwa watu kama 348, lakini ya leo tumepatia 18. Kwa hivyo kuna 330 ambao wamebaki. Wamepata vifaa ya kuwasaidia katika uchumi,
katika biashara. Na tunatumia nafasi hii pia kuomba wazazi, jamii na taifa kwa jumla ya kwamba mlemavu yoyote mahali alipo hakikishiwe ya kwamba kuna msaada wake. Aya ni amwe ya aria magunĩkĩte na macini ici. Nimepewa toolbox ya vifaa vya elektroniki. Mtoto wangu ndiye mlemavu, tamsaidia kimaisha, hawezi kujisimamisha na amesomea hiyo kazi, ni engineer wa stima. Kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu ya kijana wangu mmoja ambaye na Josephat Maina Karanja. Leo nimekuja kwa niaba yake kuchukua vifaa ambazo ameapply. Leo amepata kinyusi, mashini za kunyoa ili aende aanze hiyo biashara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ithaa ithano iraĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK. Yes. Rifari mwenyewe. How are you, Ng'ang'a? Yes, Rifari. Uko aje? Ndiye na uru. Niguo. Na ndiye na kauru. Okay. Ndiye kera nĩ gũkuona ndari gwatĩrĩ. Ko tarĩ Tanganyika. Na ndeigua kana no ahũndũrirwo nawe. Ndiko ndo marathi magacokithio. Ndirarĩ Isebania. Ngĩenda kũingĩra. Urero. Uko na stakabadhi? Kũhiũhĩte mũno. In fact nĩ mahingire Twitter. Nĩ marautire marauga yo ndĩ kũhũthĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ mambire kũmĩrũgamia hanini. Ithuĩ tũrĩ oru. Kenya nĩ oru. Ĩkamũthũkia. Ona nĩ nginya kwĩna rwĩmbo. Nĩ rũrainirwo. Kwĩna rwĩmbo. Na rwĩmbo rwĩtwo utajua sisi dini yako huku Kenya. Thoma lako. Netuva wa mathako. Na mahenya ma Kipkeino Classic ma mwaka uyu muthenya wa ira ni maragire na megutha makiria thutha wa kwamukira urugamiro wa bengi ya Absa aria mararutire ciringi milioni 360 niguo iteithiriria kuhariria mahenya macio maria makahanjukwo thiku 10 iroka kiaro-ini kia Ulinzi Complex. Murugamiri wa wendia thiini wa bengi ya Absa no mwihaki wa Wachira aroire karamu na karatathi na gutariria uria mbeca icio ikuhuthika nginya ndururu ya mwisho kuria ciringi milioni 60 nicio cia urugamiriri milioni 40 na ikahuthika kugathĩrĩria mahenya macio nacio ciringi milioni 20 arauga icio itikanahuthĩke na ũndũ ũngĩ tiga kũruga cai na mandathi na kũrĩa mũthenya ya mahenya macio. The rights fees that we've paid for these engagements total up to about 40 million shillings and a further 20 million shillings for logistical and amplification support such as our media partners, hosting, hospitality and athlete engagements. Kahindi nako Minister wa mathako Salim Mvurya harataririe kile kiratumire mathamirie mahenya macio nginya kiaro-ini kia Ulinzi Sports Complex mwena wa Lang'ata tondu kiaro kia Nyayo National Stadium ni hindi kirathi na mbere na gwako eru ni undu wa mbitika cia mubira wa maguru iri gakorwo ikiharirio guku bururi-ini cia CHAN. Initially this event was scheduled to take place at Nyayo Stadium, but now I want to announce officially that we will have it here in Ulinzi. In Nyayo, just as you are aware, we are doing an upgrade there. A lot of work is happening. We are putting in a new tartan track, and therefore Nyayo is now labeled as a construction site. So we cannot host that event in Nyayo. Mahenya ma mwaka uyu maguciririe atengeri makiria maigana na 89 haria ni hamwe na Kenya 53 kuma bururi wa kana hamwe na Kenya 53 na kuma bururi wa Ethiopia magatuma atengeri 31. Nake muthaki Kevin De Bruyne aratumire kiharo kia Etihad Stadium githambio na maithori matheri ni ura mashabiki arunake athaki hamwe na nyabara wa kirabu kiu Manchester City Pep Guardiola manaririte nginya maruma ngoro makiumagaria muthaki uyu na kumwira kwa heri thutha wa gukorwo akimathakira kwa ihinda ria miaka 10. Captain De Bruyne wa miaka 34 anatigire guthakira kirabu kiu thutha wa kirabu kiu kureka kumweherehuria kandarathi ingi ona thengia gukorwo akimahotana ikombe 3 cia ligi ya Ngeretha, 5 cia Carabao, 2 cia FA o ndumu na kimwe gia UEFA Champions League ihinda riria akorwo na timu ino ya Manchester City. Manchester is home. Manchester is where these little kids are born. I
came here with my wife Michelle to stay for a long time. Didn't expect to be here 10 years to do what we have done as a club, supporters, my teammates. We've won everything. We made the city, the club bigger, and now they're going to take over. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mũthaki ũyũ akoretwo agũmĩirwo nĩ nguraro ũndũ ũronekana nĩguo natũmire kĩrabu gĩkĩ gĩkinya handũ ha kuga rĩu nĩkĩ maumano na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana jete kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwana nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari ta niĩ. Na wahoya ngombo, ũratũmĩrwo thutha wa mathaa 24. Mbeca ikĩingĩra M-Pesa-inĩ yaku hau. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thafuri 57 kamuhari ga 11 wewe ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe nĩkĩo Inooro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memereke a Inooro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca ngai nĩ aini a kĩgoco na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa ngai twĩ hamwe. Avocado Society of Kenya nĩ maretĩra arĩmi monanio ma gatano ma ũrĩmi mũgacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center Nairobi. Arĩmi nĩ magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tarĩki 30 mweri wa 5. Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website ya wĩyandĩkithie, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 406 kana 0722 457388 kana waranĩrie na kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ
gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka Wakarĩndũ wa David na Simon Kamonde. Naikorokaga ibarori Nyumeta tiru muna magoro Gikora rengi mwa maitisha Kinjera tago meriro potio Narutaga wera rokitangi Na kwa mochiene rokishogio Odua Potio nenda moririe Etekera todie mokabaine Neguonde moya ngekerera Kia motorera wakwa orodua Tondo nonga detinie domaga Orea makuwaga nengaragu Odua Ejok sana Patio no maithori Aitira ni ondo wa kĩũria kĩu Maririkana ciana ciao Na ciari makuire nĩ ng'aragu Nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua No Patio teithirio nĩ mĩceni Odua Ona nienge igua korera Yamenya neru oro iganatea Mundu agikwa o ine ng'aragu O irio cianda na timorimo Ngai teithia andu aria turokana Odua Cia karanga Mukawaine kijana msafi Yanjirire nyende mumagarie Niguo coke kwa oro kijogio Na kinjira manga mucerera Wiraine kwa oro kitangi Odua Potio gatweterera Mwisho wa mweri netokete Na msanda chungu mzima Ya kuria na nguo cia kwehumba Tugiuke tumugirie maithori Tondu nituiguite thina wanyu Odua Teindo cianyu Nyondo wakorigwo nĩ tha nyingĩ Nĩ kũmenya mũndũ no tũrĩ ũngĩ Gũtirĩ mawe njaga igoti Mũtũre mũkinyĩire o hau Mũtikanaga rũrĩra ikinya Etagwo Muchigaire Sami Moraya Rwetagwo Mary Lapatio Thaa ithano muthikiriria na ndeka 20 na twetheni wa ikereka ria keri
ria githaa giathiririka akiri Wednesday kana WCW edition Wednesday ya tariki 21 mweri wa gatano mwakani wa 2025. Good morning to you. Uramatha we mwena uriku nicionekire ndugakue ngoro. Thank you papa. Thako itiganite kona kote kwa thoko-ini agitwamukira asante sana agithurwa Gikomba Uhuru Market Kenyatta Market Umoja Wana Market Kariobangi North Market kutoka Kariobangi South kutoka Githura thoko-ini Kahawa West Wendani na Sukari ona kutoka gwetagwo Rwaka thoko-ini kutoka gwetagwo Banana Wangige Egacie Dagoreti kutoka Wangware kowe thoko-ini turakuhoera kugacira Roiro namna gani theka kohana atia Makogeni salimika sana na ciamana tutiganite kona kodo sako itiganite we matatu-ini ugithie handu kana ukihunduka na wina ndereba ugwikireire inoro salimika sana ndere ageithike ndonda ageithike ona muthi we mwega Santa. Thank you so much. Ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yako kuna jitagwa wakaridi kana ithe wa nyina ithe kana nyina jitagwa nyina kana ithe wa karidi wakaridi ugarege atotagwa wakaridi kana ithe wao hey what a Wednesday. He or she is Mrs. or Mr. Basi goma la toko na toide nanyi na wacha. Ande zigoma la by the way. Ide ya nyuma na kolewa. Ade kana ithe wa karidi. Awothe wakuria jito ya guthikeria rigwa he. Oyo gadaro nako. I am the daughter and the father Hey, ndigana gataki arurumuka. Niki arurumuka ogete jetagwa ithe kana nyina wa karidi. Etagwo kishash kwa bas. By the way, andu marorete kuthukiria gwakwa. Mucie. Mandorete makona ningite na gikeno. Makona kamode na thayo. Makona kamode gekiraga video twina mutumia tukenete muno. Mundu agathie hau akahurira mutumia mundu rahurire mutumia wakwa aje turia ndombanaga day 7 tajira ukiririkania mutumia ati maundu maria ndekaga day 7 ti kamode ona we bati wirore kana ni arwarire mundu 7 wakarinde ona wirore muno kamode no ko ni arwarire ari njorori 7 na kamwira tu 7 kamode ndare gikindirio ate nare na muire tu etagwo Faith wa mwarimu Mrs. Mogo ugo ni atia wakarinde mundu athukiri gwakwa uguo hatharani ni ndu kuona ndina thayo ni kuri andu matendete mundu ena thayo nema twambiriria hau tima tondu ni ana aria ona tungigitara andu aria ni ndarangagia nao ri matigekinya 10 day 7 ni wambiririe no ndario mundu wina mwiri na thakame but 7 is 2 years no haria no riri ringi ukamuteithia mathabu akakuonia science ndo na agenda no na aire tu ni ngoro huthu onge agihokiuria kirito ni mwarimu no muteithirie ndagakue ngoro no ni huthu riu ni ndathia ngateithia Faith wa mwarimu tukainukania Faith wa Mrs. Mugo ngamuonia mathabu to ndari muge muno mathabu ndakinyagia 30 by the way that over 100 riu ni ndamuonagia kwandika composition waremererwa haha si insha gamuonereria riu ri icio ni maundu magwa kwaria horo wa ihiko ndwari serious ndwari ku ri mundu aroka kuga atiriri kamode ari kiobani katia kujita kiobani the 7 what do I know ono kiobao ndio niguo umenya Faith oyo marauga ri oyo marauga niwe ndandikire marwa the 6 akinuma itheti akodia kwa ira karugano kau ndimwandikiire marua goka kanjira no hindi mundu ane andikaga marua ukane kairitu gagatwa Faith na Faith akandika agacokia itheti kwira ha kairitu ko ndakandikire marua ngikera uria njiguaga ndikendete nie Faith ona future yakwa niwe winayo nducoka ni ka mwarimu ri macokio kandikire namba irodu ne ari ya mwarimu ndathie riu ngikinya macokio ni mamambire kuge ndirarikana ngikwira macokio andikari ngithi ngithamba mucie ngimenya maya guthoma nditoro mutheru akinya guthoma itheti o kau ndirerwo nyondo mbite kanjirire atiriri
ona ndwithambaga kama ndaigua wina mwatuka wari wa mai ndari naguo no ure angikore nikandegire why come now say ati nikodombete muci wakwa riu ni muharaganu ai nyundu wa faith nake mutumia agathikiriria maundu ta mau okay mutumia araigua maundu ma 7 yaka na agetikira bio akauga faith ucio ni ndaigura ati kumugate hende ndakomire ngirota ngitana faith waku maundu ma 7 kurota ati ni njirika kurota ni mutumia tiro kinaga problem ithatiguo abati guthikiriria mundu uranjira maundu ma 7 ati atajira mundu ucio onake ucio wakwandika onake ena gathina arora mutumia ati arorete ndagakwa ni arwarire ati ni uria ndoruraga ti no kwa ndamurehire mukware teno kwa ndena tena ona de 6 diare muiro no kwa ni mukware unjiritie inarafema muciĩ watu kinotana Sunday no this Sunday Sunday atariki 25 tugakorwo kuria kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church na guko tunyitetwo ageni ni Reverend John Muhinyia na twenda we muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie atugacemania thiini wa kanitha uyu kwambiriria thaa 4:30 cia rucini etauga ni kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church na tunyitetwo ageni ni Reverend John Muhinyia thiugo kucemania na memerekia wendete Ainoro FM matongoretio ni Jeff Kuria Nyox Wakata Joy wa Masharia Jomo wa Nyathira Jogona wa Wairimu Karwemba Mukurino mwana wa muthamaki wa Mbui wa Githongo itagwo Jomo wa Nyathira na rikane mutukanio mwaki aukanegererio ni DJ George James DJ Mac George Msapiri na kio kigoco gitongorio ni aini ya kigoco Wapendulu ni agoka Wapendulu ndio Wapendulu Rama haida Wapendulu Katoria muikari wa Kitengela kana ni akwenda ngaro ya Judi agoka atwira iri akirio Jefu kurathimu amwire Pendulu ni arafata nina gakigoco kiega Garoya wana atia Garoya wana atia muthuri Jeff gitagwo Jeff Kuria mani kuria Kitengela ri maraugo tari kuori inarore tigathi Jeff okay mina Garoya okay Wapendulu yake Yesu Wapendulu ni aracokire mwena uyu ungi wa kiria making noise ni aracokire mwena uyu ungi wa riri araugire kuria kwa munyoro gutirari kindu angiikirio gutirari ti kuria ni ng'aragu theri riu aracoka riu mwena uyu ungi wa kuria kwina mbeca gwa Kindiki araugire wa munyoro kuria ati kuria thuri ni mbia maratwara Garoya ni akwenda ikario thi eto muzamani arogaria nyarabatara etwo niki hoto yake mwena uri araigua niguo mwagiriire angeigua ti wa munyoro ni mwena uyu ungiri niki hoto yake thina wake kuma ti horo yes thina wake munene kuma na gatwara thiri mwena uyu maratwiraga 2027 tugokira na nduma niguo augaga ona mama na hindi ndari ku ona matiranguragira cai hindi ndari ku ona nginya ni ndirarehagira nduthi na mena mbeca tajira ngithie ku getio 100,000 akauga kuria ni mbia maretagia ati mundu wothe urathie wa munyoro ni mbia aratwara I mean icio ni ndongeigira in fact tutiwe oma wade twayo we don't know how true that is tutiwe tondu ni mugamba wa Garoya against mugambo wake hatie mundu ngiukite akauga atiriri uguo Garoya arauga nima na hindi no arahurwo mbica ekirite nguo cia kuria cia DCP ndamenya ni aretio mbeca irio ithe ndangiamenyete mbe to ni ikarangite angionire guku ni njititio mbia thiko ithatu citanathire inyari atwire to ndire na mbia cia kuruta kuo ri ndiguthie ona kiria Garoya agireirwo ni kwiyuria ni riri nungi ukamwihoka gukwa thiri ni akwihoka thiri tono ko ningĩ ũkĩte kũngania tware DCP exactly akara ningĩ ane cia koko cia mwana ũngĩ wa Kindiki uci no aheo thiri cia rĩrĩ rwĩmbo no erwo rũcio tũkaina rũrũ tũkaina thĩ nĩ athamĩtie kanua ge gothe no ndangĩheo makĩria ma rũrũ arenda gĩtĩ gĩa Subukia kĩa mũmbunge arauga atĩ gũkũ ona gũkũ anga nĩ mahete mũndũ tigiti already cũreke thiĩ kũrĩngio na tigiti mũikari wa Subukia no reke oke no ko Subukia kĩrĩa manyoteire nĩ
nĩ kĩgoco maendeleo marĩa marenda maingĩ nĩ makũgoca Ngai maendeleo rĩ nĩ kũhe Ngai irio ciake akiuga nĩ noru rĩ ndinauga mũikari wa Subukia ndo kũgoca ndauga nĩ noru rĩ ndinauga ndakirumia mũno imagine ohe tuge na Ngai nĩ amũteithia yoya gĩtĩ gĩa Subukia rĩu ta aingĩra aikarĩra harĩa gĩtĩ-inĩ haha kwarĩria andũ haha ngari-inĩ na rĩraga andũ atĩa haha marũgamaga akĩhoya kura haha muoyo ndithanganagia Wapendulu haha muoyo ndithanganagia twende sana ugaibu Wapendulu
Thank you. Hata kama tukatere shage wawili. Wow. Igwa. Asante sana shage wawili. Mwathani nyokete atonyita goko ithuĩ. Igua thaa ithano muthikiriria ina ndagika 37 kana thaa thita itigetie ndagika 23 mucio tugino tana ina FM githaa-inĩ kĩa mcerere kana thirereka ajitagwo kĩhiki wa karedio wa Deithi na niĩ ngetwo Kamode. Mmesalimiwa sana ni Alex wa Jamii Pijori. Nimesalimika sana. Arauga roro rwane gũthiĩ tũthiĩte rap nokora proper gũkũ Jamii Rise Mila za Moya Good Downs etagwo Alex wa Jamii Pijori. Onake Joseph Gathu wa kũrĩa Gatito nyene arauga ate ako ndani sana ya mitambo. Thank you so much. Ni mwageithio ni Paul wa Jeni. Ndageithika sana. Na tugeithiria andu metagwo the Wajin Brothers. Yes. Hawa ithaka John akamwana. Magenageria ni urumwe. Andu acio ri mendugu. Mwageithio ni mwetagwo Boro Matigari. Nimesalimika sana. Sako mjinga mwetagwo Mathai arauga kuno gwithekera na gwikenera. Nimesalimika sana. John wakwa muhede kwa rofa gwako ngo pamoja sana ageithia Kamode sana. Ndageithika muno. Tito wa Shai wa Marigiti hape WCW wa Karede na mwamukire ngeithi nyinge muno kuma kuri jeshi iri haha ya Mkoko matongoretio ni chairman wao witagwo Mr. Wagithe. Mageithike sana. Hena jeshi yithiaga na bunda. Nikore mekua mathiana bunda ahetu mathiana na nduthi na angĩ mathiana bunda nikore bado na bunda rĩu bunda ta Uber yani uka request ĩngĩrũma mũthii Tarago Kajiado ri bunda nĩ nyingĩ muno so mbena nginya association ona mai mahiũ bunda association ona mai mahiũ tarago koragwo na no ukore Kamukoji Taxis Association. Alright. Rĩu nĩ kũrĩ Kajiado Funda Owners Association. Kĩama. Na nĩ kũrĩ irima rĩa bunda. Eni. Haya. Harĩa cikuagĩra. Yes. Na harĩ ona handũ ha thumu. Nginya chairman wao. Ndareke ndĩmwĩre. Bunda chairman. Eni. Chairman wa chairman nĩ mũndũ chairman wa andũ arĩa acio kia bunda. Asa ti mũndũ bunda. Nĩ chairman onkonyo konyire muno mũthĩ. Thikĩrĩria ngũtarĩrie. Ti mũndũ bunda nĩ chairman wa andũ a bunda. Alright. Ti chairman bunda. Ti chairman bunda. Ona bunda tio chairman. Nĩ mũndũ agatuĩka nĩ chairman wa bunda. Wa andũ a bunda. Ti wa bunda. Okuna andũ a bunda. Nĩ chairman wa bunda ici ingĩ irĩ mũrehagĩra mateta atĩa kabunda cia mbiri kwaria ta ya bara. Okay, rĩu nĩ cia kwĩra chairman wa bunda. Rĩu magakorwo tuge nĩ ta andũ twendi. Mena bunda. Mũndũ ena bunda yake. Rĩu nĩ mathiaga mũcemanio. Rĩu makarora bunda. By the way nĩ nginya andũ acio rĩ me kĩama-inĩ kĩu rĩ arĩa maroraga mahiũ livestock bunda nĩ iroragwo ka nĩ ũhũrĩte yaku mũno kana nĩ ũmĩthecaga ndawa ya mĩnyoo kana ĩna kĩronda. Angĩkorwo ĩna kĩronda acio nĩ ta petrol station. Acio ntario gwĩkĩra maguta. Asa. Nĩ Funda Welfare. Funda Welfare Association. Rĩu nĩ bunda ya andũ ya mandagĩtarĩ. Association yao rĩu. Nĩ kĩama gĩa kũramata bunda. Tarũ maĩ mahiũ rĩ. Tondũ makuaga na bunda rĩ. Bunda nĩcio cirutaga wĩra wa maĩ rĩ. Andũ acio gũthondeka bunda mangĩũka makore yaku ĩna kĩronda mamĩoyaga magathiĩ nayo thibitarĩ. Ĩgakomio. Na rĩu bunda yaku arĩ aya ngĩrĩ magũkũhe mũcumarĩ. Mũcumarĩ wa bunda. Akĩrĩ ta kũruzi ng'ombe. Ta kũruzi nduthi. Na nĩ cirĩaga. Ta kũruzi nduthi. Na no ĩkue gĩkuũ kĩa ndũire. Na rĩu nĩ mũkorwa atĩ bunda yao nĩ yakua mbere yakwa. Eni. Na tũcakae. Bunda cirakuĩhĩrwo ti gũkua. Gũkua. Eni. Atĩ bunda yao yambe ĩkue. Eni. Ikĩyandĩkithĩtio. Na nĩ raini. Rĩu sako yo ĩtaga atĩa? Kajiado Funda Owners Association. Rĩu ũme akoneta ĩkuaga andũ igana. Rĩu ti mũndũ rĩngĩ ũrenda gũthama. Okay. Maĩ. Alright. Kana rĩngĩ mũndũ agũra thimiti. Ndũkwenda gũcikua na nduthi.
igeka atia ukariha nitwaraga iria mukuguthukia mwana thibitari asa we nawe akiguthukia mwana thibitari ndigukirunda mwakimikora irima arafu ri mwana nyite kana nio irima torore mwana ni arwaririo utuko nduthi ni ikomire funda na uri sikua thaa cigana utuko asa muthenya nyamu nicionaga utuko wega koguo funda no ikuwa utuko asa na ihenya na nĩ hazard umenye kwanza ri hazard niwe riu ngienda kugura funda ri mathiaga gucigura na nduthi ugakua atia ugakua nduthi na haha thutha riu ni funda ya nduthi asa funda gakua na nduthi ungienda guthie kugura funda ri ugakua nduthi ukumekuaga na nduthi alright so ne ndereba wa nduthi haha mbere nayo funda thutha wake ihitukitio maguru mamwe mwena uyu na mangĩ mwena uyu ndani ekanaga sturu ndani ekomeire nduthi no turatwarana ndanguru da enyitete riu ekuitwo ni mundu ungi riu wathie na nduthi ri reke ni kunyita mutikanogeneni muthikiria hana tani muthikiria ni mutare ni muge mutare riu ri nduthi ri aya riu ni ndirenda kugura nduthi ndirenda kugura funda nake wakarinde ni mutwarithia wa nduthi no mutikangume muni understand mutwe me basiesi ugathie na wakarinde mu ndereba wa nduthi ndagura funda ri wakarinde riu ngaikara nao na haha thutha ikangomera ha magoro mamwe mwena uyu na mwena uyu mangi mwena uyu wakarinde agatwarithia nduthi ira ndenda gutwarirwo riu wakarinde ni ndereba wa nduthi na nde mwena funda ni mwena funda wewe mwena funda na riu hena funda ni ati ni funda na tondu muinyari ya muinire funda riu we tondu na funda no mwene wa ndeire yago nini sasa okay ni how much kubebwa ndugo tukirakirigana kwa mugirire suswa hatia kugia niku rere hagio kuringana na suswa no gutane kwa twikaga funda ngikua ni ngari ni guthekethekaga thumu wa funda ni mwega funda ndiri kindu ingi uyu ona thumu stijaga gutwikaga ni aturaga maguru ndungikuria funda nene ndingikamwo ruwa rutingia kandarama ndiri kindu ingi uyu no riu ni ciambiri kurio riu no wina bata ni funda kana ni mwene we urenda u we funda no kadirikania gikonyore ria wanjika tugiuka ata we gikonyore no reke ngwira wakarinde muthuri uyu ithe ndagire no ria amuyagira uba tari giake ndari ngoro arehirwo uba gikonyore ri ahurira ndina haha ajira atiriri GPO da ajira atiriri uko wapi na niko na uba nikuchukue ni ndamwira atiriri ni ona ndenda guthie kuyaga tuthie ngore wakarinde tondu wakarinde ni akinyire thaige anywe gacai no menya we anjerire atia ndukoe nduthi ni gukanjukite na umba we wona ngoraku na umba yake na umama umbao nyenyu mama umbao ona ngoraku ukinyite nginyite na umba yake ugerire ku na twamenye na kiheo yake ya guthi ndega kunyire haha ngai guti andu mehenya kamode guti andu mahiyukaga tandu ari akuhi kamode ugithire handu hanene muno tuhumaga ne hakuhi nathi you know the higher you go the cooler becomes so mundu muraihu ni ahumaga na ihenya ni undu arahuhia riera ihehu andu aya akuhiri akuhi nathi arahuhia osmosis atetwa nome iyo ni bakarire mwanyitanira na gikonyoro iyo ni ta condensation ni kamode condensation is the change of air flumigations forming to liquid warm air rises then cool to form clouds trumpets oh my god that is condensation lewa ndokanira hana gutembea kwa kugua na uba so what is evaporation what is transpiration is the reducing of agency the agency what is photosynthesis is germination germination nedo is photosynthesis what is chlorophyll ni paraffin Najuta kama nikikuta unanitania mana moyo wangu nimekupa uweke mimi ni mfungwa tena mjinga nimejileta gerezani tena sikuwaza nitakuwa mateka
najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Nanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno, basi na vitendo. Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema ila utaona. Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Oh, kama moyo ulisimama nilipokuona, ukongea ukucheka nilikuona tu, na tabia sikufahamu, ladha nete mwanadamu. Ukipenda usishangae ni upofu wa moyo, kumbe moyo ulinirubuni, ukusema umependa nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Thank you. Nataka Ben Paul, bina Ben Paul. Moyo mashine. Ronerwa.com. Sikia. Rugakeni andũ aingĩ sana matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Shiko wa High Rise, mũndũ wĩtagwo Kaũthũ wa Chapo, uma kũndũ gwĩtagwo Kĩng'era. Good morning. Kama nikukuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana. Hey, nakupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, na wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe. Thita muthikiriria tigarĩtie ndagĩka 10 peke yake. John Shikegwa Mamake Taraji, muthurĩti kwa igi wa Nduhu, Nancy nyina wa Brian. Good morning. Mudetagwa Karanja Black, asante sana. Masalina 254 Kimotho Left, asante sana. Acionia mwere mutambo-ini Samuel Maina Mataiga, salimika sana. Nyokia microphone wa Karidi. Yes, thank you. Na reme gukugwo Facebook live matwire gukoro we live ukatwira hi nitugukorwo tugigutambura kwa kahinda gatari show, mutongoretio ni Simon Masharu. Mundu witagwo mwarimu Kemiti wa Murewe, kundu gwetagwo Buchana Primary School Gatundu North, atu hamwe sana na ugeithirie Shiro wa Fausto. Yes. Na ni wageithie mwitagwo Jari Beba JP, arauga kundu gwetagwo Nyeri Town akuno Inoro FM, na mageithirio Patron na Mureithi wa Kang'ara. Yes. Ashikwa haira zenda mugwetoro haha. Ati Miro wa Magumu atamekusalimia sana. Ako
mitambo ndageithika sana wagethio ni Helen Mike Nishaza amena murita guo Steve Touch yes mitambo ini wega ta wega yes Facebook kwenado goko maihurite goko matongoretio ni Jacinta Mutua makinyete ngirinyanya 0.9 kiria kama dikiradia ni weka let's be human you need to be human mudikiradia okay kira live video kali kaka screenshot yoro ugo asipoa hava tamuthikirerio menye no wega riri ona ithuĩ tũrĩ andũ we are human nĩma wega nĩ rĩrĩ so ndũngĩtuĩka horera reke nyambe njagĩra mũthikĩrĩria kahora rĩu haha ndĩmũnyihĩirie biũ mũthikĩrĩria tuĩkaga fair rĩmwe be human yes rĩu rĩrĩa waingĩra live-inĩ itũ wakora ĩna andũ 16 rĩ waringaga screenshot kau rĩ wacoka nama we mũthikĩrĩria na ngoro yaku wathiĩ wagaikia online na wagaringithania na kangĩ kena 10,000 akaringithania na kangĩ kena 10,000 no nĩ wega reke kwĩra wakarĩndĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ rĩrĩ nĩ haha kwandĩka mawoni arayo riboti ona ni ngakena ona ngauga he compare andũ nĩ maramenya andũ ũcio wathi akahũra gaka akaringithania na kangĩ arayo riboti akarĩra ta kothi reke mere thaa ici methate tu screenshot ta thaa ici igũrĩte to unaenda kwa kingi ekekeria ale twathira yataika hora screenshot ta thaa ici makinya ndoko ndorange matanakĩra mathuke Mari mũtigakinye vote mwana tũhangi tuwapeleke wapi tũkũmũreria tene mrenda live itu hangi Mokira data 7 ile mahitia live video eko kwa tudikwenda ngirinyanya tu sawa ndoko ne toia akinya data 8 gai akinya data 8 wathani kikira hatu na tatare itu andũ aya marakombea maratukania matũma mathiĩ nĩ ithuĩ titũ tũramera no mũndũ athiĩ akarumwo nĩ mora atatũ nĩ mora rĩu hau tũthakagĩra rĩu haha thikĩrĩria tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka tũkuonie kũndũ kũhonokia mathaa na ũhonokie mbeca Citizen Duka hĩndĩ yothe wathi mwena ũcio gwĩka shopping yaku kĩndũ gĩothe ũragũra kĩna discount kuma kĩndũ gĩtagwo nyeni no ũthiĩ ũkagũre kĩndũ ta mũtu wa cabaci kiro 2 no ciringi 137 maguta ma kũruga lita 3 handũ wa ciringi 1,000 na maciringi 25 nĩ ciringi 789 bagiti cia iria 12 no ciringi 539 ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku hũre na beno star 487 star 5 hash oguo tu star 487 star 5 hash ĩrĩa wacagũra rĩhĩra hau ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe Citizen Duka the home of discount tucoke tũgĩthiĩ gũcera tũratwarwo nyandũ metagwo View Travel magũhũthĩrie mũtũrĩre gwa gũthiĩ gwa gũikara gwa gũkoma kũrĩa nginya gũthiĩ gũcera magũbangĩre kũu guothe no ũthiĩ kũndũ ta Masai Mara no ũthiĩ kũndũ ta Mombatha kũndũ ta Nyeri ũguo ũkeyonere nginya ũgemu no thaka wa kũndũ kũu hũrĩra andũ metagwo View Travel kũhĩtũkĩra thimũ namba ĩno 0703254254 na no ũmandĩkĩre nginya kĩndũ gĩtagwo SMS ona kana ũmandĩkĩre na njĩra ya WhatsApp nĩ magũkũhũrĩra thimũ mere ũkwenda gũbangĩrwo thabarĩ we no gwĩkinyia macio mangĩ mothe ũkoraga menywe na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩkĩ tũtiratigĩrĩra kana tũtigagũtigithia we mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Kitengela na matũũra marĩa marigicĩirie na tũrakwĩra Sunday no tarĩki 25 ceceni hakuhĩ nawe Inora FM tũrakũnyita ũgeni na nĩ igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai akĩrĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 25 na nĩ kanitha-inĩ wa PCA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 ndũthiĩ ũgoka ũcemanie na memerekia wendete akuma kwa mũciĩ ũtuginota na Inoro FM na oho ũcanjamũrwo na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco no ririkane mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco ũkanengerwo nĩ DJ Mark George Musape mũikari wa Kitengela matũũra marĩa marigicĩirie tũcemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ĩno
thaa 4:30 tugoce na tutongerie ritwa ria Ngai hamwe. Admiro Keng'ori arauga kodani sana na mundu retwo Steve so blessed Mwangi arauga silent listeners tuko wengi sana huku Royal Rainbow Hotel. Asante sana na matugeithania kundu gwetagwo Royal Rainbow Hotel. Na keja sinda mutu arauga hari acio 15 muri koragwo nao ri wenda kaga ni wa kuyuriria 15 na Esther na Joseph Gathu arauga Admiro Keng'ori arauga jetai tukinye 2,000 kana 3 hau ni hega. I like your confidence. Yes. Tara kwaga nani yata nguye kiruga mwaki ona ria nguye ruga mwaki ruga gati ne monyaga ya heti ikinya na rimwe ni hahea na hahea ni hathira riu ni kuruga ikyo kaheno gakere wakaire hapana alafu no kinya tuyumie muno reke tobe tumanengera rwimbo metikie tukiria ithuĩ Mwendwa Veronica nekege gutuma unjire nie ndukunyenda na uwe twendanire ure mwalimu maendia na ni ndi murutwo nigetha tuonane wandu magatingugirire ibuku gwaku nyumba woka wahe kisi ukarira nani ngarigwo nikigitumi utire garagia Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa marera gokawa ya Ngai ndeke cukuru wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kura mubira na ni wandirika na nie ndio iwendo niwe wanyonirie ya oe kionire wira na ngikiria kiuga wokaga wira-ini ukoiga uri mwari wa maitu njitwo tuonane kanjira enanie maitu witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ nirageria gukoma gukarema na manikeno anahe nikihandi nakio naririkana ndironaga tathiri muhuko na riu ni wandiga gutikere undu maendia nie nguhoyo Ngai kanyiri ka mwene kamoinagia hindi yake hana hindi ya ikeno gukarema na manikeno anahe nikihandi nakio naririkana ndironaga tathiri muhuko na riu ni wandiga utikere undu maendia nie nguhoyo Ngai kanyiri ka mwene kamoinagia hindi yake hana hindi ya ikeno Amutigaire John Adijo mena wana Rwengo Brothers na ni thaa thita cia miarao reke twambe tuamukire maya ma thaa thita. Good afternoon. Onoro ne inoro ohege sesenia ondo ile wito ona muro kairete inoro no yo era sinamo
Inoro FM. Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Speaker wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi nĩanĩrĩire gĩturwa gĩa Senate wa gũthukio Gloria Orwomba gũkorwo kĩrĩ ũtheri kũhĩtũkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kingi oigĩte Orwomba rĩu ti senator na gĩturwa kĩu kĩrĩ ũtheri kuma ũmũthĩ tarĩki 21 ũtũrĩ wa gatano. Speaker Kingi atacũkĩtie mwerekera ũcio ndũkũ-inĩ thutha wa kĩama kĩa UDA kũingata Orwomba kĩama-inĩ kĩu. Orwomba araingatirwo kĩama-inĩ kĩu thutha wake kũnyita itemi harĩ igongona rĩa kwamũkĩra ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mweri-inĩ mũthiru. UDA rĩu yamũrĩte Consolata Wambũire kũiyũkia gĩturwa kĩu gĩa seneta wa gũthukio. Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya mũng'ethanĩro ya kuga President William Ruto egwathana oro itĩna rĩmwe tu. Matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia Betty Maina moigĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango oro wothe wa gũteithia mũingĩ o tiga ũteti wa kũmenithia thirikari kũrĩa Kenya marĩtie marĩ mwena wa matunda kũrĩa gatanga ya kĩanda torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũng'ethanĩro wa kĩama kĩa DCP ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua gũtuĩkania thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩena ya Kangema na Gatanga kũrĩa mararutire thirikari mahĩtia na njĩra nene. Mũmbunge wanyu aigua nĩ agoka aigua ndagoka atĩa? Rĩu mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Murang'a Betty Maina nĩ ateanĩirie mĩario yao ya kuga President na ambunge arĩa mamumaga thutha megũthiĩ o ikereka rĩmwe tu rĩa wathani. Akiuga mũng'ethanĩro wakinyia hau ndũrakorwo na ũndũ ũngĩ wa kwĩra mũingĩ kana kũũtarĩria mũbango mwegega ũrĩa mangĩkorwo naguo mangĩoya thirikari. Mũndũrũme ũcio marabangĩra rĩ onake nĩ araba. Akĩaria mwena wa matunda Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kĩanda kũrĩa gũikaragwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa rũrĩrĩ rwa Ikamba. Betty ningĩ nĩauhĩte rũrĩrĩ rũrũ hamwe na mũtongoria wao wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo kwagaga gũtigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Uko 25 years behind kabila zingine. Lazima hata yeye aitikie kuingia ndani ya serikali. Na si kwa sababu yake, zaidi ni kwa sababu ya wale watu wanamfuata. Nacio honge cia borithi na wathani mwena ũyũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhithũragia ciĩko cia ũhahami wa ciana ũrĩa wongererekete mĩena ĩno, na oho andũ ethĩ makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ moya ibandĩ. Tafadhali sana tuhakikisha kwamba tumeripoti hizo cases za kubaka ama kunajisi watoto wadogo, ndio tuhakikishe kwamba tunaipunguza kabisa. Already tumepeleka karibu 11 kotini. Kwa nini na mlitangaziwa na president charges ya kuchukua kitambulisho kwa mara ya kwanza ni free ama hukuelezwa? Marĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa GAF mwena ũcio kũrĩa ikundi hetwo igĩ na itacokagio, macukuru makaheo matangi na aikari makĩheo irio nyũmũ na mĩrĩngĩti kũrĩa akũrũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma matunda Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kĩanda mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo nĩ orĩtie bunge ya bũrũri kũgathagatha mawatho ma kũramata ũhũthĩri mũũru wa nenda cia kĩrĩu. Oigĩte harĩ bata gũthũrima werũ watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka, akiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda kuona kũrĩ na mĩtambo ya nenda ingĩ njerũ cia kĩrĩu ta TikTok. Watho ũrĩa wahĩtũkĩtio mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũramata nenda cia kĩrĩu.
goko bururi-ini Omolo arutite ndumiriri no rikuria kaunti-ini ya Githumo. We have existing laws which were put together a while back. The Computer Misuse and Cybercrimes Act was enacted in 2018. That is already more than 6 years, actually 7 years. Between then and now, a lot of things have changed, particularly within the technology space. And more, technology has become a very useful tool in terms of communication and innovation. There are those who, for lack of a better word, are not using that space positively. And we need to relook at some of the laws so that then we are able to strengthen, and also looking at what is happening in other jurisdictions so that we are able to control hate speech and crime. So that is one of the issues that I spoke to, and it's only parliamentarians who have the responsibility to make laws. We know of cyberbullying. There's a lot of things that are happening, most of it very positive, but then there are also negative elements which we still must be able to deal with, even as we benefit from advancement in technology. Nayo kanjo nene ya atongoria ndini ya Gĩithĩramu bũrũri-inĩ SUPKEM kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ũrĩtie honge cia thirikari gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa maratheremia ndũmĩrĩri ngĩthoga thayũ wa mũingĩ. Kanjo ĩyo ĩng'ũrĩkĩtio nĩ mĩario ya mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua ya kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007. Kanjo ĩyo yũrĩtie Akenya mathingatithie thayũ na ũrũmwe na metheme kũhĩtithio nĩ ateti arĩa maratũhũka mĩario na muoroto wa gũcangĩra ngũĩ, kwa kutisha wananchi na kuitisha nchi kwamba nchi itawaka moto. Inamaanisha ni kwamba yeye akishindwa aitisha vita. Hii hakika ni kufilisika kisiasa, nkuonesha kwamba yeye hana hamu na nchi hii. Sisi tuwaambia wananchi mushitishike na maneno hayo, hakuna mahali atafika. Lakini tuwaambia serikali na vyombo vya serikali, ni lazima mtu kama huyu atukuliwe hatua, kwa sababu laweza kutokea kwa sababu ya maneno yake ambayo kwamba hayana kitwa, hayana maguu, maneno ambayo hayana msingi. Ikiwa ni panel ya uchaguzi imechaguliwa kama vile itekanavyo. Thaa thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina Gĩkũyũ. Oi tonya nyumba ndĩkuoheire oka rĩu rĩ kwerwo atĩa kũrĩa uma kũrĩa nyumĩte gũtirĩ na mbara na ndĩkĩrwo mwĩthaga Mbare ya Thuo nyũmba yake wike mũihwa na ethaga Mbare ya Wari na ndĩkĩrĩra thayũ nĩguo na Ngai akĩrĩ mwega tondũ kĩrĩra no kĩrathiĩ na mbere na no tũkĩrangĩrĩte mũtugo na ũndũire witũ. Harĩ handũ ndĩrendaga ũke hĩndĩ ĩno twaria ũhoro wa gĩkuũ, tũkwaria ũhoro wa gĩkuũ we na gũtiga gĩkuũ mũndũ wĩ mũtheremia kaũndũ ndagweta ũciarithanagia rĩu rĩ ũka nĩ ngwendaga uge hĩndĩ ĩno mbakĩ ya kunyuo na gwaciarithanwo rĩ handũ haha rĩ nĩho hekuoneka ũyũ wĩtagwo wa kĩero gĩkĩ gĩgwĩtwo kĩrĩa kĩero gĩtune aca kĩrĩa gĩkĩo hĩndĩ ĩyo kuonekaga rĩ nĩ mwana ũkũnyitwo nĩ iũndũ itarĩ njega matũhũ nĩ agatura itaga thakame kana nĩ agakorwo arĩ mũndũ wa ngũĩ tondũ aciarwo hĩndĩ kwĩ ndirũ cia gĩkuũ nĩkĩo kaingĩ mũno kana atumia kĩrĩa maheagwo nĩ nyakenywa nĩ gĩa kwĩmenyerera mahinda-inĩ marĩkũ macio na tondũ athuri makĩrĩthingira tiguo macokire nyũmba ciao no ciari wao rĩ ndakwĩra kĩrĩa kiu nĩ kĩarogomanaga wega ũhoro wa kĩero gĩtune na gũtuĩka timbũ ũkiuma nayo rĩ
o akoragwo e mwana uria waciarwo ndu wa andu a rurira rumwe guciarithania kwa bo handu taru ukone ta muthoni ri mwari wa muru wa mama we biti cousin kana muihwa we aya manyita no guo ri kira me guciara ni gia kiru ni kia ndiru kana kia ngukito ni thakame no kana mwari wa thoguo kana mundu wa nyumba yanyu githaku no ati muhiriga andu acio mwanyitana thakame o kana mwana waku andu acio nio mwana ule waciaragwo nio wa kero gitune maciara maria mwaciara tondu mwarakaria ngomi na Ngai ni arahura ngomi imukirire ugaciarwo kiana gite gia kirathimo ugaciarwo gikoma ciana iria ciaciaragwo hindi o kaingĩ gĩoka gite kiana kia muthenya getagwo gikoma riu kana mwana woneka ndena mundu wa kawaida no tondu ndoĩkaine ni roho wake to kero gitune gitionekaga ni mwana akoragwo hana oguo aciarwo kuri kuthukanira thakame andu amwe indi ni gwakirira ke mundu murume nake etagwo Wangũyũ mundu rume Wangũyũ nake angiaciarirwo o githemba kiu mundu uri Runyaga Runyaga rwaciaragwo ni mundu wa kĩero gĩtune na mundu murume Wangũyũ tondu mundu mutumia wa kĩero gĩtune ni arume othera mundu wothe okamuhira ihuri akaringathi niguo ogwo angiciara ciana 10 ri arume aciothe gutiro imwe ni ngomi na akamundu murume ungihira muiretu ihuri na ni Wangũyũ ri akaciothe maticiaragwo na matiohagana no kwa makuaga acha riu kiundu giki kia mundu murume Wangũyũ ri na wa kĩero gĩtune ri nio maciaraga mundu uri Runyaga niguo na waya nake wi Runyaga ri nake ndaiganagia arume na ndaiganagia aka niguo ni wari ona mundu wathie na ng'ombe no wathie na mburi no wathie na nguku no wathie na mwana wa nyina na muka no wathie nginya na nyina ona no wathie nginya na mwana wake tondu ni mundu uri na kirumi kioru kari gitoi warehe gitoi aciaritwo ni mundu wa kĩero gĩtune na ithe nake ima Wangũyũ maciara mwana uri Runyaga na kaindeto yaringana na gitoi kiho ngoigua gigithomwo kirari na guku gitari nakio kiu kianyita cianai ki Runyaga kianyita ciana githuri kiu ti kihungũyũ kihungũyũ kiu ni kihungũyũ kino ngaigura tele muiretu angirwo ni mundu we Runyaga ndukahika kana mundu rumerwo ni muiretu we Runyaga ciari irumi njuru muno mundu ariraga na kamakamuno niguo tondu warongorio gutwira wika kana ndukaigania aka ndukahika ndukahikania nduri na mbeu Ngai ndangiarekire mbeu yaku iture nethereme wahukaga urio tagataka ngwatira kari kahorie oneho guku ni kwa Inooro FM tumana muthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ ni njitagwo Benjamin wa Ngari mumbui wa Mbare ya Mbu na nende kamwica buno kiroro ba nyambo kirotherema ucio niguo ũndũire witũ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkarekwo iwatũra nyima ũtwaramirie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige
nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kondo tũgũtige ikereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kondo tũgũtige tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kondo tũgũtige tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai thank you so much etagwo Jeruthiga rũrũ etagwo tũtikoima gwaku. Good afternoon. It is in the afternoon WCW edition ya Mserere no ramadha wa madha anyukohana atia twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua thuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko mena ruo rwa ngoro kamegũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramirie mĩhaka tagũra kondo tũgũtige thathĩte mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 19 akĩrĩ gĩthaa kĩa Mserere na twĩna njeci nene mũno ĩthikĩrĩirie na ona andũ maikarĩte me silent listeners wambararĩtie mũndũ kuma wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania Thank you, asante sana. Okay, holiye mũno ũthikĩria raigua nĩ Ngai ndĩrera atĩrĩrĩ ona wahe ngari baba ndikauma gwaku. Amen. Ndukae kuona ta tũkahana Saũlũ nĩ Saũlũ nĩaumire kwa Ngai. Saũlũ arathimwo rĩ athiri akiuma kwa Ngai gĩkonyore. Saũlũ arĩ mwanao. Saũlũ wa David. Atema? Wa David. Saha. Ari baba. Ahikĩtie mwana wa David ahikĩtie mwana wa Saũlũ. Athi ahotana ndara. Saũlũ ti baba wa David. Saha baba wa David ni Sulaimani nawe. No nĩwe watũma David akarwe. Saũlũ no werire David akarwe. Na nĩwe David ndoragire Goliath na ihiga. Nĩwe.
Ndamuragire na ihiga. Amuragire na ihiga. Amuragire na ki? Ihiga riria ria guthire Goliath ri ni kumugwithia mugwithirie. Agithia kioya banga akimutinia mutwe. Uguo ni ruhi. Oragirwo na banga. Hau ni je mutire mwamenya. Ithuĩ tũĩ akuire agũthirwo na ihiga akĩgwa. Nĩ kũgwa agũire no ndakuire ndahurũkĩire hau. Nĩ kũrigoya. Nĩ ihiga. Nĩ ihiga. Did you that? Banga nĩguo wamumania. Did you throw that Wakalende? Did I? Did you throw that? Did you throw that? Seriously. Agũthwa gwari. She landed close to him. She removed the panga. Jora. Riu rwa Goliath. Ra Goliath agetinio mutwe. So Goliath oragirwo na ruhiũ. Oragirwo na ruhiũ rwa njora. Na ni ngwĩrwo ndũngĩtoĩ. Daudi rĩ. Daudi nĩ ũmenyaga arĩ batumia aingĩ. Daudi. Ndarĩ mũhũthũ ndarĩ ona by the way nĩ understandaga thuri. No njĩtĩkie tondũ mũrũwe rĩ Suleiman rĩ ni like father like son. Ona Daudi rĩ akĩrĩ okoya mũka wa Uria. Aya mutumia wa Uria nĩ mũndũ wetagwo Uria ti Uria. Uria arĩ mũndũ. Daudi akiuga atĩrĩrĩ athia atorwo bara akue nigetha oe mutumia wake. Daudi rĩ ona agĩgĩcuthĩrĩria mutumia wa Uria agĩthamba. Daudi nake. Daudi agũcuthia biũ. Ona nĩ mũndũ mwega rĩ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũragiria ndĩmuoe rĩ nĩ mũthuri wake. No na mutumia wa Uria rĩ no endaga Daudi. Ndarĩ sawa. Tondũ rĩrĩ ũngĩthiĩ gwĩthambĩra atĩa o harĩa ũramenya mũthamaki nĩ arakuona. Koguo arĩ in love arĩ na WCW. Thĩna warĩ rĩrĩ Uria athiaga bara akariganĩrwo nĩ mũka. Okay. Akakũinũka. Mĩeri 3 ũguo akĩrũĩrĩra bũrũri. Ndarainũka. Na nikio Jesu aliyokie kana kainjaira ri niki giathiaga na mbere. We abu niki urauma nja wa topic. Akiri gutishana na nũwe maandiko. Gutishana. We nĩ Daudi nĩ getha akua ri. No menya nĩ ambĩte kũrega gũthikwo. Daudi. Ni. Mwĩrĩ ũkaimba. Aregete kwamba gũthikwo. Tiwe waregete gũthikwo. Gũtuĩkĩte ti mũkuo. Nigetha thikwo kwarehirwo kairĩtu tondũ nĩ endete andũ aya mũno mũno Wakalende rĩu endete mũhĩrĩga wa Sara nigetha thikwo kwambire kũrehwo kairĩtu gakĩigwo kũrĩa akĩimba kĩarĩ gakorwo rũcinĩ karĩo sawarĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ akuĩte areheirwo nĩ metĩkĩre areheirwo kairĩtu kwanza Wakalende gathirange David agia gũkorire we agiatũraga kũroraga ũgĩthamba. Tuga kadini kimata. Gwĩciria na mutumia wa Uria hana wa Kalende. Ni we Solomon ri. Arĩ na brother. Solomon. Ayeta what brother? Adonijah. Eta Adonijah. David ainacia ihe igiri. Wisdom. Na Curse. Atĩarĩ na ihe igiri wisdom na Curse. Mwanake etagwo Adonijah. So Solomon we waheirwo wisdom. Adonijah. Akĩimwo wisdom. Arĩ kĩrimũ. Ndarĩ kĩrimũ mũno no ndaheirwo wisdom. Aikarire flat. Arĩ ũguo kũigananĩria. Kũiga ũcio rĩu maandĩko ndĩrakwĩra. We nĩ mũthomu. Aya. No waikũrũkirio mabati igũrũ Jesu aringe kĩama. Kana ũyũ wagirĩtio kũingĩra. Makĩmũingĩrĩria ha rooftop. Arĩ nĩ ndiũĩ. Ona ndũ we Wakalende nĩwe. Lazaro. Lazaro rĩu nĩ rĩrĩ nĩ Kasongo nĩwe weragwo Shuka. Ego. Eta was Zakayo, ti Lazaro. Zakayo. Lazaro ndio wohiro elastoplast akibindo na bedsheet. Zakayo ndio wasukaga. Ndio wasukaga. Akiro au me one time. Magedie makiredio one touch. Makire one touch. Na mokiro litale mwe by the way. One time. Nikio ya one just one time. Itugo. Rĩu no wasukithirio rĩu nĩ harĩ Lazaro no ari task collector nĩ Zakayo rĩu nĩwe ũkũhĩngĩcanagia na Lazaro Zakayo task collector na nĩwe rĩu werwo one time
atiriri Zakayo amahangaisha no wathi aketagia mama mboga akamwitia kindu nginya kwaina ndo boda nginya hindi yo kwaina no riu boda yao yari ngamira funda barathi yari andu ari high class no me itago barathi itago guo niki ntondu ciathia bara ni barathi barathi cietagwo barathi ni ndo guthie bara riu funda ri cietagwo guo ntondu ciathindasikiria taxi riu funda ni yari taxi ciathindasikiria food Abia siale yaga ikarigate uga food karigate okay food Reuri nä må rona å rä a economy thå kä te nä kä o ndagweta å horo wa tax collector må ndå å gwä two Ngandu rä Ngandu arona nä kå mä te å ru må no araingä ra online dating areita Maimuna Abdul Kabdir Ngandu nä mwanake akoragwo kaunti ya Murang'a athiä gå caria må ndå na nä athira gä kora må ndå gä to nä kä mani wazunguka Zunguka Africa akira Kimani atiriri he wira Kimani ndare na vacancy Ngandu araingĩra online dating aingĩra online dating ri areta Maimuna Abdul Kabdir na maracemania na githuri gitungu wega we kienda riu aretira ritwa ria muhiki Maimuna Abdul Kabdir ni jamaa no ni eta muhiki eta Maimuna na arekira uria hana blue eyes thenya hips and flat tummy light skin maundu macio mothe riu maraki match na kera mundu wina stomach mundu wina gata wega stomach and a big car aradekire V8 maramatch maragefanga macemanie so aroyago haulo isambu aroka royo kira Maimuna Abdul Kabdir arehubia ta muhiki ena buibui ginya reha kama makeup ginya wega lipstick na do na kawanja oguo wega marathi mundu uyu ri aikaraga Muthaiga North kwa Itonga no nä mjane ndarä na må tumia koguo ti kwä hia rehagia muthuri ri arenda kwä hiåhä tu aroya arathiä mathiä rä må thuri nä mwä tä gä ri Ngai muthuri uyu nä må hoi arauga let's play fast mateikinya ena kinya airä tu a wä ra matanathie the next level marero idio cirare hau ugo mankuli do arorio what will you eat I'll take pilau alasija kinya gathauti arakiuga riu ri are you okay darling you just take pilau aloga and juice arakirehero kinya juice riu ri maruga let's play fast and because you're here ri hoithia riu Maimuna sasa but ni mranta ni Ngandu he era hoithie ri agarari ganro auma muhiki arauga orege mathani adawira ata orege mathani toka bila na tunasema ni asante kwa vile umejujalia kinyanya rarigana iro ni muthweri ejana rwacuretio maguru Nero sakaro kwa Kimani ila kayo ila ku ahorirwo ni muthuri uyu ni muthuri uyu na ndwawira muthuri uyu amekurugaga tondu menyero mentality ya muthuri ri ne kwihariirie the next level prepare ni azio gwathondeka tumaundu tothe ni akajire na ndo ne bangite wega na akabugira ma bed cover na curtains na kila manuka na ni ekwenda gu propose ekwenda ona aruta uyu ona ndagu kama undu moru eguikara nake akoro mundu wake ndakire na Abdul Kabdir ta muruti wa wira uruti wira Maimuna arakira Ngandu ri aretiraga meguthikira fu amwikirire mucere ona mucere wi njegeke nararitie na Alex wi njegeke wa jami ena mucere njegeke ate Maimuna arahoire ate
Orege mother ntoka mbele yako. Katurume godhigu. Tunasema ni asante. Mogende motare Inoro FM. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra borogoto igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakarido wa Davy mena Simon Kamonde. Mogayo ndireze na ndire iguru zegererie kana ndige nyumba itu mukugati aye Mwambe mutige jene mureke ichie mwande mukono. Neguo Inainagio nenyango inde mugongo. nayo Namadia imaru egwete mundu. Jugenda ciarirwo tuku tuku ndu ciaragwo nyoko nikio ndairirio tanduma ningenda ciarirwo ne akai arume muikaire thingira nguria mundu maganiki na ninge no munu magae aye Mwambe mutige jene mureke ichie mwande mukono. Neguo Inainagio nenyango inde mugongo. nayo Namadia imaru egwete mundu. tondo twainithania nawe uri kanyoni muthemba na kuri itainaga natuo turi atumunyuku njoya nikio undigithia itherũ aye Mwambe mutige jene mureke ichie mwande mukono. Neguo Inainagio nenyango inde mugongo. nayo Namadia imaru egwete mundu. ndaro-inĩ irekwa wanjoi wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni aye Mwambe mutige jene mureke ichie mwande mukono. Neguo Inainagio nenyango inde mugongo. nayo Namadia imaru egwete mundu. ngũtwarwo no na ivocha ngagĩre nyaga na ivocha yakumba mwarĩ wa mũya ndaigua mũya ndarombĩka atĩ arombo akĩũmbũkaga nĩ kũnyua thubu wa ngũkũ ngoma cia andũ anja nĩ njũru nĩ ciaira njikĩtie riko aye Mwambe mutige jene mureke ichie mwande mukono. Neguo Inainagio
nayo nenie ngorera na ngoro karimu gakoria niki noria muge no akumenya jugenda ciarirwo nyiki ne maitu kurega rume ndio yore kirwo ne arume ngorera ngekirio nuwe mundu akiragio ne nyina noria onge ne muru wa nyina noria onge mware wa nyina achio mandigirio tene ai nayo nenienda rĩrĩire Nyĩrĩ njagĩte nyondo nungaro cia mwari uri na rugarĩ ngĩrĩra warubaga njagĩte maĩ ma kũnyua ngĩnyua mathugu mwanjagĩ ngĩheo ĩkĩrwo nĩ aikie nĩkĩo itarumaga andũ aya nayo oguo thank you etagwo Jam karaoke arwetagwo mutige jene Samora mogoyo ndire the na ndire iguru thigererie kana ndige nyimbo muthemba uyu every Sunday thiini wa githaa kia Ngogoyo na Governor 048 kama wa Kang'ethe mathaa makoragwo me matano Ngogoyo back to back nyumba hii na tugakerura Ejiye mwenye mukono nayo thank you Adiviro wa magumbu nauga ni kerero ndungata ya Ngai itana kinya ukeme ure mateke Governor ni hau ngenda ne akai arume muikaire thingira jogo na wa wairimo ya mundu maganeki karohebo na ninge no munu magai kanitha wa Ngogoyo ni uronekana ni muingi muno thiini wa githaa giki kia mcerere makinyete andu nginya maranjira ya thura ndatheri ino enda nyama mutwe na maguru kando twainithania nawe kanyoni muthemba rega kotereri aigo kanitha koragwo we munene kanitha gukerora iguaga Sunday ni Ngogoyo na kanitha Sunday ni kanitha na Ngogoyo makiuma kanitha magoka magakerura ate nyamu ya thura ndatheri nyamu ni tate yendaga nikio nyona mundu baguthimithia kanyama ucio akiri njoramu wa gikombo urauga ya thura ndatheri nyamu ndaro-inĩ irekwa wanjoi thikĩrĩria mũthĩ nĩ Wednesday ti Sunday handũ wakinya handũ wambĩrĩria kuga inua no tũkarigwo na ũyũ ũrĩa marĩ thoni ĩkaraikia tũrarĩkia tondũ thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 21 gwĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM gĩthaa nĩ gĩathĩrĩrĩka niĩ njĩtagwo wa Karesh na niĩ ngetwo Kamonde mũthuri wanyua wetagwo Hĩci wa Njabi-inĩ etagwo Hĩci we anyua rĩ yake amwenagia arĩ na mbia akĩhara no rĩu aharĩtio nĩ mũhiki wetagwo Mũco endagia Mũco endagia kĩrabu rĩu Hĩci arĩ na mbia makĩnyua na Mũco nona Mũco ona ahara rĩ Hĩci no athiaga hau rĩu anyua athiaga akinyaga merĩ thutha akinyaga rĩu akĩinũka akinyaga merĩ thutha agacoka rĩu aiguoka hau ha Mũco akamwĩra atĩrĩrĩ Mũco nowe twanyuaga nawe kirikomi amwe rĩu ndĩrakwĩra ũnyenderie gĩkombe gĩa 50 ũngombere ndũrenda
akaranga meri riu athia kiinuka athia mumagaritie na akiugaga uguo nginya mucie twanyuaga nawe ngirige bawi gathira musona riu turanekera gikombe onokoro no kemwe ngari harucio urenda kunjenderia ararakira riu no riu yake ri handu hakuria nyama ariaga maguru ma mburi tondu nyama cia emu metagwo mutura mani maguru matharigo mutwe mutwe niki kingi ya emu mara niki kingi mahungu matharigo icio cietagwo nyama cia emu ni njaga ni kana cia kuorota ni ta iriku ndiria asa cia kuorota ci kamakis ni thio kauga tufarutu ria ndahota to imagine tare uguo hana gikonyo ureheirwo afaru gacinitwo thaa ici na gatigakorwo kaniarite ndidakorwo privilege gacoke gakorwo kena tumaguta tikiria tikamatatanie no kena kahoiti iguru kaguritwo no kwa tare makaguritwo ni rifari mwenye Jeremiah of Kimani. Como eu quero referir. Let me tell you, nimo na referee ginya goko dana ikira umuthi. Bangigira. Oka thoma mohoro. Ira karamugurire kindu ira. Asa. Na turamukuria hithite kona ini. Akiria. Ona ni ndona giriria wa karindi haria. Turamuria mucere ka vicini cio atuma wihithe. Yo gikiria nyama. Ikonyera te hoere estadu homethire. Ati hoere estadu homethire ona ni muikarire muno estadu gupokea uponyaji hari uri Ngai arokurathima na uhone na ihenya ndukimuhoera ihoya ri ihoya ndimati gukinya kai withahitie ndakuhoera Ngai arokurathima na uhone amen ni akuhona riu ni ataniro ni ndungata ni ahutia hari aramutura acokere ciugo ici mbere yakwa aretwo atia estadu uga estadu leu ne beriu ekande mugere aya uga nie estadu ndetikira mehia makwa kahari ka atakire mehia marehete homa ndukihoreria acokie ndetikira mehia wenu ingire njira ngiraga nayo ya healing asa wenu uthia amuranga Thursday na Tuesday healing asa niwe bas nie estadu ndio kurita wira nie estadu ndetikira mehia makwa dharifu kuria kwa mehia ine magoma Nemehia mathari ibuku-ini kana mundu ra ndukire kia gicoke tharia mehia makwa ibuku-ini ria kungoma tharia mehia makwa ibuku-ini ria kungoma urandike ibuku-ini ria muoyo nindetikira ne mehia marandikwo ibuku-ini ria muoyo riu ndani na mirimu yothe yoria muru ndahoya kuhona na ihenya na thiini waku ndahoya thiini wa gitikagia thiini wa Jesu Kristo gitikagia hau ni kurikiria ni akurikia uria arenda ni ending au gacoke uge amen riu ni akuhona riu no ahura riu esawa aguturagwo ni homa kuriagwo ni esawa riu akioya kunyitete-ini tondu amwira ahuti aria aratura ndagake kunyua ndawa kuhuruka ndawa cithondeketwo na maumivu ya kizidi gutuikaga atiriri anokorwo ni urahoerwo ri nyua ndawa nigetha mahoya macio meke atia maruta wira niki wa hallucinate no me I'm fine hallucinate you are talking alone asa era kurora ni kinganga wa Njoroge no cio ngash ndugatere ya Ngai ara guthoma mohoro some of the good men aria tumenyaga Sayuni ni and he is very humble ndari ma story maigi asa ndari maundu maigi is him are tumwethere mutumia one asa esawa wena mundu ndagiaga ndungata teria koguo ni agenagia ni andu aria matari ucuke ria ndimuonaga haho ni encourageaga akanyonia ni kuri kirigiriro amen ni kuri na mundu aho ndui ndari arata ndari arata ukagaikara hau ndukaigua ciake ikiario actually I'm the only friend he has ona ndamwiraga show me your friend I'll tell you who you are onania gikonyore nionanagia akero who he is you are a good man ona nyago pro Mwene
nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge roka haha ikĩhanda thaa 7 hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ Seneta wa gũthukio Gloria Roba kũrwo nĩ gĩturwa gĩake gĩa ũseneta. NCSC kuga nĩ rathuthuria mĩario ya ũcogeri kuma kũrĩ atongoria 28 na aciari arĩa mena ciana cirĩ na mawathe gũthingatwo maciandĩkithie kũrĩ thirikari. Na macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge roka haha ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari ta niĩ. Na wahoya ngombo ũratũmĩrwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikĩingĩra M-Pesa-inĩ yaku hau. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũciaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Nawe mĩnyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He gĩko gĩa kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na gĩthũngũ tũgĩtaga overtaking. Nĩ wĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mate mĩoyo yao barabara-inĩ. Kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku harĩa hatagĩrĩire nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwaki wa barabara nĩ akoragwo agũcoreire mĩhari wega mũno kũrĩa ũngĩhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩhĩtũkĩra, na koguo nĩ wega mbere ya
wiciritie kwituka ngari iyo iri mbere yaku wambe umenye kana wi mwitikiria gwikira uguo hau. Oho ni ugwati kwitukira ngari iyo iri mbere yaku ndaraca iguru githioro-ini handu utarona mbere yaku uria gutarie ona kana kirima-ini. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Pas netona Muturi of Moiro. Welcome to Thank you. Thank you. I'm here. Karibu sana. And looking good. Thank you, awesome. That's it's called black outfit. Yes. All black. Yes. With a touch of lead. Yes, I'm all road weather. Yes. Yes. How you are? All road weather. I can survive anywhere despite everything. I can walk everywhere. Na riwari ori nene ja. To wakari dia roiga. Yo ni nene ni riaru. But it's inside is cold. Yeah, here inside is cold because of this getao of Meron. Yes. Yes. Together with Wakari, they have teamed up. Yes. Yes. Karibu. Asante. Ndio na uru. Asante. Asante sana. Santa. Yeni. Ndakira kuigirira haria guheta gwati. Waitoka Karatina haria bere he junction. Yeni. Karatina. Yeni ya waitoka Karatina uthie to thiete na nyeri. Torathi na nyuki. Asa torathi mukuro-ini. Torathi yes. Torathi mukuro-ini. Yeni. Waitoka Karatina. Yeni he junction iho.
torathi kwa wa Munyoro ai ndo kinya hau asa just past Karatina ini on your left junction nene uhituke Karogoto ire thia Mukorwe okay ti Mukorwe yes hari hapo tumutumu ndona uhituke Karogoto ne ruo rwiri rwa Thagana hari rugongo ni Gatiki nduigire guo thie Kaheti soke tuthie kwa Jitha kwa Jitha na kuoneko Kamonde kwa nini kugicagi gitu ithu tu icagi nyingi ume riu kuria njiarirwo ni Njabini Nyandarua riu ni turi gicagi kingi ki mahiũ riu kuria mami ari na riu ndi kingi riu kiria nyumaga Tawara icio icagi icio utikwanyu kuu ni kwa landlord we kwa mamu landlord ni jikarangite ku ahororete kwa ni kwa mamu wanyu ari riu gicagi riu aukiuga korwo ni we maumire Njabini mugithii mahiũ kwanyu ni kuriu kwanyu ni Njabini eni kuria nyumite Utawala ti kwanyu ni kwa landlord wanyu taru gwitu ni Murang'a kadagi gwitu ni Murang'a eni mona wetetie karibu sana eni ukauhoere ure we na ndubatara mahoya ni kwirwo uigue urabatara mahoya ni kwirwo menye kwa urabatara bara
nikio wioyagira aria mataburagitwo ukamatuma na moko maku ukamashokia muoyo tanie mwathani na nembocie wotugi notana Inoro FM jitekeria gonyiti ogeni uri haria hothe uri kwerwo atia gutari atia maundu maikairi atia ndigukarata ona ngwete thayo na umithio wa witikio no ngwete ni honokete Jesu ni mwathani na jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na gutangire gwigire kwa kuma riu guthie na mbere no kwira mwathani ni mutheru kumwira ni agireire kumwira ni munene kumwira ni ari hinya kumwira ni mutugi na ni atwendete ng'ang'a wa Njoroge ukorwa batuthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa mugwanja na ni ciehandite thaa mugwanja uyu ni mucie wotugi notana Inoro FM karibu sana uri haria hothe uri guku bururi-ini ona nja ya bururi. Oh yes, thaa mugwanja ni wa icio. Miaraho. Seneta wa guthukio Gloria Oruomba kurwo ni giturwa giake kia useneta kamiti ya NCIC kuganira thuthuria mieri ya ucogeri kuma kuri atongoria 28 na aciari aria mena ciana ciri na mawathe guthingatwo maciandikithie kuri thirikari kuria Nyaikuru. We have observed with deep and growing concern the early signs of political mobilization along ethnic lines. And when I mentioned at that time that we are going to go for these people, and if they are found culpable, they will not only be punished according to the law. Nimeshangaa sana na matamshi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais. Haingekuwa bora akuwe mtu anaongea matamshi bila kufikiria. Mtoto wangu ndiye mlemavu, tamsaidia kimaisha, hawezi kujisimamisha na amesomea hiyo kazi, ni engineer wa stima. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Speaker wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi ni analeire giturwa gia Senate wa guthukia Gloria Oruomba gukorwo kiri utheri kuhitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari. Kingi oigite Oruomba riu ti senator na giturwa kiu kiri utheri kuma umuthi tariki 21 uyu turi wa gatano. Speaker Kingi atacoketie mwerekera ucio nduko nini thutha wa kiama kia UDA kuingata Oruomba kiama-ini kiu. Oruomba araigatirwo kiama-ini kiu thutha wake kunyita itemi hari igongona ria kwamukira uria wari minister wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i mweri-ini muthiru kuria kaunti-ini ya Githii na Nyamira. UDA riu yamurite Consolato Wambwire kuiyukia giturwa kiu gia seneta ucio wa guthukio. Kamiti ya kuhurana na ndamathia ya ungumania bururi-ini EACC yugite kuri na maofitha 500 ma 90 kana ma 49 aria mandikitwo wira thirikari-ini kuhitukira maratathi ma ngungo ma githomo. Kamiti ya kuhitukira murugamiriri munene Abdi Mahamud yugite maofitha acio ni meguthitangwo na thirikari iyukia mishara ya mirioni 460 iria maofitha acio makoretwo makiamukira kuma kuri thirikari. Nake muikariri gitwa wa kamiti yo mutungatiri David Oginde oigite no meguthie na mbere guthurima maratathi ma arutwiro wa muingi niguo guthengia aria othe matari na maratathi makinyaniire ikiro. Kamiti yo iheanirie uhoro ucio ikirekereria riboti igie uthuthuria wayo kuri andikia mohoro guku Nairobi. We were speaking to the media when we were just embarking on this whole thing about identifying those people who may have used wrong documents to gain employment in government. And when I mentioned at that time that we are going to go for these people, and if they are found culpable,
they will not only be punished according to the law, but will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates. My phone was inundated by so many people who Kamite ya guthingatithia urumwe na thayo wa muingi bururi-ini NCIC yugite nira thuthuria ciiko 28 cia mieri ya ucogeri. Muikariri gito wa kamite yo mutugatiri Ndagitari Samuel Kobia oigite aria othe marathuthuria ica ikuhi ni mekurutirwo thamaji ya gwikinya mbere ya kamite yo. Kamite yo ningi ni ikomithitie miario ya munini wa kerwa wa President Rigathi wa Gachagua igie hoteteku wa ngahiha hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Kobia hamwe na makameci na kamite-ini yo mekwaragia na andiki a mohoro guku Nairobi. We have observed with deep and growing concern the early signs of political mobilization along ethnic lines. This is a rollback of the democratic gains in the run-up to and after the 2022 elections, which were essentially issue-based. We state this in the clearest and most unequivocal terms. The creation, endorsement, or normalization of ethnically based political parties is not only a flagrant violation of our Constitution, it is a direct assault to the cohesion and unity of the Republic of Kenya. Nao wa Kenya ni moritie kamite ya guthingatithia urumwe na thayo wa muingi guku bururi-ini NCIC kungethanira na atongoria aria maracogera muingi matura-ini kuria mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Oigite kana moigite kamite yo ni gondereire wira-ini wayo ni kunira maitho miario iria iratheremio ya ucogeri ni atongoria amwe maritie riria atongoria moho wa thirikari na mungethaniro maranyugutanira ciugo igicangira ngui riri ikiro cia urugari wa kiuteti guku bururi ciambatirite. Niĩ njĩtagwo Isaac wa kuma itura rĩa Moro. Ithuĩ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ NCIC ĩtoro mwena witũ tondũ wĩra wa ithuĩ tũĩ nĩ kũiga thayũ, kũgitĩra ũrũmwe wa andũ na maũndũ macio mangĩ na gũkorwo kwĩna thayũ kwĩ andũ othe. No rĩu tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya andũ amwe hasa mũno arĩa marahũra thirikari nĩo makoretwo magĩteng'erio mũno na gũtirĩ ikinya rĩkoragwo rĩkĩoywo na ũndũ ũcio ithuĩ tũkarakara mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga ona andũ acio marahũthĩrwo tũkorwo tũkĩmenya ithuĩ twĩ raia tureke mundu oka akendia sera ciake na thayo tutige fujo nyingi tukamathikiriria na NCIC yukire kuma toro marute wira uria wi wao ni kwa maoni makwa ndona tiriri thirikari ndiraruta wira uria wagiriire tondu uhoro wa gutuika atiriri kuri andu amwe moka mario na mangiruma na metana uria wothe magwitana ri matirorio hoke ongirige ona kwenda gukosoa thirikari iga maundu na njira ya mubango ri ugakora atiriri mundu ucio ni atengerio ni kwenda kuga atiriri ha mutiratutwaraga koguo no tuhoya atiriri mutige gwika maundu maya riu mundu ucio aria agatuika atiriri araria undu wa gucogera ngui na riu ngona atiriri kaidira tutwara wega tuhana ikari a bururi na ikari ya Moro. Nayo kanjo nene ya atongoria dini ya Gĩithĩramu bururi-ini SUPKEM kuria mwena wa gĩcũa-inĩ ni moritie honge cia thirikari gũtacukia makinya ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa maratheremia ndũmĩrĩri ngĩthoga thayũ wa mũingĩ. Kanjo ĩyo ĩng'ũrĩkĩtio nĩ mĩario ya mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua ya kũrurumũra ironda cia ngaiha cia mwaka wa 2027. Kanjo ĩyo yũrĩtie Akenya mathingatithie thayũ na metheme kuhitithio ni ateti arĩa maratuhuka mĩario na muoroto wa gũcangira ngũĩ. Kwa kutisha wananchi na kuitisha nchi kwamba nchi itawaka moto, inamaanisha ni kwamba yeye akishindwa aitisha vita. Hii hakika ni kufilisika kisiasa, nkuonesha kwamba yeye hana hamu na nchi hii. Sisi tuwaambia wananchi musitishike na maneno hayo, hakuna mahali atafika, lakini twawaambia serikali na vyombo vya serikali ni lazima mtu kama huyu atukuliwe hatua, kwa sababu laweza kutokea jambo lolote kwa sababu ya maneno yake ambayo kwamba hayana kitwa, hayana maguu, maneno ambayo hayana msingi. Ikiwa ni panel ya uchaguzi imechaguliwa kama vile itekanavyo,
na kio gicunjĩ kimwe kia muingi kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nikiuritie munini wa kerwa wa president Rigathi wa Gachagua etheme gũtuĩka mĩario ĩngĩthoga thayũ na ũrũmwe wa muingi bũrũri-inĩ. Moigĩte Gachagua hamwe na atongoria angĩ mabataire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtheremia na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. O ningĩ nĩmorĩtie muingi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kia Rift Valley gũthiĩ na mbere gũthingatithia thayũ na gwĩthema kwamũranio nĩ ateti. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ Gachagua oro hamwe na atongoria angĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ uteti ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka kũrehe ngayũkano kũrĩ mũingĩ. Nimeshangaa sana na matamshi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais. Haingekuwa bora akuwe mtu anaongea matamshi bila kufikiria. Inji ikichomeka yeye atafaidika na nini? Sisi wengine tunampenda Gachagua, lakini akienda sana tunakataa. Rift Valley residents ambaye ni wakaaji ya makabila 42, msidi kukaa kwa amani, msije mkakawanywa na labda mtu fulani ama watu fulani wanataka wajitenge. Lakini siasa ya chuki na ukabila hatuwezi kukubali turudi tena ile mteko ya 2007. Kwa sababu wewe ulikuwa serikali na wewe unaanza sasa kupiga serikali, hatujui maneno yako unasema nini. Tunataka wewe usiongee sasa, tungoje mpaka 2027 ndio siasa itoke siku hiyo. Lakini sasa hivi tufanye maendeleo. Sasa hivi tuendeleze amani ambayo tuko naye sasa hivi. Amani ikipotea hatutakuwa na kazi yoyote na watoto wataumia, watu wote wataumia. So tukae kwa amani hiyo. Maneno ya Gachagua yale nasema 2027 takuwa na shida. Sisi tunaambia Gachagua hiyo ni mambo yako peke yako. Kama huko na report peleka kwa serikali. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria aikari a gĩcigo kĩa Rift Valley gũthiĩ na mbere gũikarania na thayũ na wĩiguithanio na matigetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ningependa kuapili watu wa Rift Valley wakae kwa amani, wasiingize Rift Valley kwa hiyo siasa naendelea huko. Sisi kama watu wa Rift Valley tunakaa kama ndugu na tata. Sisi tumeona mambo mingi na tunataka vile tunakaanga tusikie upepo yote ambaye inakuja na kutoka. Sisi tunaambia watu tuko pamoja na tunakaa kama ndugu, hatutaki kusikia maneno ya mtu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Muciĩ watu ginotana. Tuthie Murang'a kuria bunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya atongoria mũng'ethanĩro ya kuga President William Ruto egwathana oro itĩna rĩmwe tu. Matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia Betty Maina moigĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango oro wothe wa gũteithia mũingĩ o tiga ũteti wa kũmenithia thirikari kũrĩa Kenya marĩtie marĩ mwena wa matunda kũrĩa Gatanga ya Kĩganda ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũng'ethanĩro wa kĩama kĩa DCP ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua gũtuĩkania thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩena ya Kangema na Gatanga kũrĩa mararutire thirikari mahĩtia na njĩra nene. Mũmbunge wanyu aigua nĩ agoka aigua ndagoka atĩa? Rĩu mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Murang'a Betty Maina nĩ ateanĩirie mĩario yao ya kuga President na ambunge arĩa mamaumaga thutha megũthiĩ o ikereka rĩmwe tu rĩa wathani, akiuga mũng'ethanĩro wakinyia hau ndũrakorwo na ũndũ ũngĩ wa kwĩra mũingĩ kana kũũtarĩria mũbango mwegega ũrĩa mangĩkorwo naguo mangĩoya thirikari. Mũndũrũme ũcio marabangĩra rĩ onake nĩ arafa. Akĩaria mwena wa matunda Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kĩanda kũrĩa gũikaragwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa rũrĩrĩ rwa Ikamba. Betty ningĩ nĩauhĩte rũrĩrĩ rũrũ hamwe na mũtongoria wao wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo kwagaga gũtigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Uko 25 years behind kabila zingine. Lazima hata yeye aitikie kuingia ndani ya serikali, na si kwa sababu yake, zaidi ni kwa sababu ya wale watu wanamfuata. Nacio honge cia borithi na wathani mwena ũyũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhithũragia ciĩko cia ũhahami wa ciana ũrĩa wongererekete mĩena ĩno, na oho andũ ethĩ makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ moya ibandĩ. Tafadhali sana tuhakikishe kwamba tumeripoti hizo cases za kubaka ama kunajisi watoto wadogo wadogo, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaipunguza kabisa. Already tumepeleka karibu 11 kotini. Kwa nini
na mlitangaziwa na president charges ya kuchukua kitambulisho kwa mara ya kwanza ni free, ama hukuelezwa? Maritie igongona-inĩ rĩa GAF mwena ũcio kũrĩa ikundi hetwo igĩ na itacokagio, macukuru makaheo matangi nao aikari makĩheo irio nyũmũ na mĩrĩngĩti kũrĩ akũrũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Matunda, Kakuzi Mitubiri, Gatanga ya Kianda, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire na ikuru kuria thirikari ni yuritie aciari aria mena ciana cirĩ na mawathe kwaga gucihithaga indi maga ciandĩkithia nĩguo ciamũkĩre ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ kamishina wa kaunti ya Ndagĩtarĩ Rĩbond Kĩbara enda igongona rĩa kũheana macini cia kũruta wĩra kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe. Andũ 300 arĩa makoragwo na mawathe kũrĩa Naikuru nĩo magunĩkĩte na ũteithio wa indo icio nĩguo kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe kuma kũrĩa Naikuru. Mwandĩki Robert wa Maina nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ thebũ ya thirikari nene ya gũthĩngĩcĩra arĩa marĩ na mawathe. Komishina wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe Ndagĩtarĩ Rĩbond Kĩbara akiuga thengia wa gũkorwo mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩtĩkĩra kumĩria ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩguo ithome na iteithĩke. Kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnini gĩa aciari matarĩ maraguũkĩrwo nĩ bata wa kwaga kũhitha ciana ciao na gũcihingĩra manyũmba. Katika hii kaunti ya Nakuru hapa wamekuwa na watu 18 ambao wamekuwa wakiwasaidia na vifaa za kufanya biashara ndogo ndogo, sewing machine, vyombo vya salon, vitu ya plumber na zile za kufanya irrigation, na kuna wengine hapo wamepewa mashini za kufanya car park. Tunashukuru wazazi wetu, watu wetu wote kule wako, kwa sababu zamani ilikuwa ngumu watoto wale ambao wako na changamoto watu kujitokeza kusema wako kwa wanafichwa, wengine wanawekwa kwa nyumba, lakini siku hizi wanatuelezea na wanapata nafasi ya serikali kuwasaidia. Kuringana na afisa wa ngathĩ ya igũrũ thebũ-inĩ ĩno, Ndagĩtarĩ Mike Kiswili augĩte mathukuru 20 nĩ mamũkĩrĩte ceki cia 200,000 gũthĩngĩcĩra andũ a mũthemba ũyũ gũkũ andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ makĩria ma 300 arĩa marongoreirio nao makĩgunĩka na macini cia kũruta wĩra. Tulikuwa na hii sherehe ya kupeana usaidizi kwa watu ambao wanaishi na ulemavu katika hii jimbo la Rift Valley. Pia tulikuwa na mashule institutions 20 ambao sote zimeshapokea kila moja 200,000 hivi. Tutapeana kwa watu kama 348, lakini ya leo tumepatia 18. Kwa hivyo kuna 330 ambao wamebaki, wamepata vifaa ya kuwasaidia katika uchumi, katika biashara. Na tunatumia nafasi hii pia kuomba wazazi, jamii na taifa kwa jumla ya kwamba mlemavu yoyote mahali alipo hakikishiwe ya kwamba kuna msaada wake. Aya ni amwe ya arĩa magunĩkĩte na macini ici. Nimepewa toolbox ya vifaa vya elektroniki. Mtoto wangu ndiye mlemavu, tamsaidia kimaisha, hawezi kujisimamisha na amesomea hiyo kazi, ni engineer wa stima. Kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu ya jana wangu mmoja ambaye na Josephat Maina Karanja. Leo nimekuja kwa niaba yake kuchukua vifaa ambazo ameapply. Leo amepata kinyusi, mashini za kunyoa ili aende aanze hiyo biashara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Waiguo kĩrwo wonage rĩgĩtarĩ agakũrora, hena gĩtũmi kĩiganu tondũ ona thaka waku no ũhutagio. Ta rĩu ũngĩha kũrorwo thyroid yaku kana iron ĩtuĩke ndĩraigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, no ũrĩkora njuĩrĩ yaku nĩ yatuĩkanga, na mũno makĩria kũrĩ we ũkĩrĩtie mĩaka 40. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thaburi 57 kamuhari 11. Wewe Ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe. Nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco, na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kwerwo atĩa gũtariĩ atĩa maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtuonia Jumatano ino na gũtũkinyanĩria mahinda mana, gũtũhe mweke wa gũthengera gĩtĩ gĩake aune na kũigua ndeto ciake na kũmũmenya makĩria, ona kwĩitũrũra tũkĩmũhoyaga na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ngetwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ũka tũtwarane hamwe kũrĩa live thĩinĩ wa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored aramia diaspora silent listeners kũrĩa kwa X @Inoro Keikana @mũturi wa mũirũ. Karibu sana tumanĩria twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩgũgwagĩra ona ũraigua ngoro yaku ĩinamĩte, ũka na nĩgetha ũiyũrĩrĩrio, ũka na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, ũka na nĩgetha twĩkĩrane hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na Shiro nĩ ndagĩkuona na usalimia your husband Buhi, asante sana. Jude Maina, Olivia Kevas, mũndũ gwĩtwo John Wakahedimeni, na ngũririkanie wathiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka, your home of discounts. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, indo cia thoko wacibatara cia mama soko kũu nĩ kuoire na nĩ fresh. Tarĩu thũkũma nĩ ciringi 29, watermelon 75 harĩ kilo, na marigo marĩa maraya ciringi 79 harĩ o kilo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ atĩ wĩgwatia atĩ anga nĩ ũrarĩa ũruka na kĩ, aca hihinya *487 *5# ũcoke ũgĩthure fresh deals, ũrĩhe ũcoke wa indo ciaku nduka-inĩ yaku igimatio gũkuhĩrĩirie. Ririkana nĩkĩo tugaga Citizen Duka, the home of discounts. By the way, thaa mũgwanja rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24
na guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana twambiririe kurikeria ona tugicokagiria Ngai ngatho urio twendete na urio turumbuyagia na gatunyamarura maundu-ini mari mothe na Ngai ndari kindu agaga. Ngai ni akinyanagiria na gakinyeria andu ake maundu mega muno makiria ona ningi akamahekeria giothe mabatara na andu manahuta andu manona ruo kwari ngaragu ya mianga ona ngaragu ya noka hindi twari ya gathirikari ona maundu maria make maingi ngaragu na andu ana mahuta na manatindira na managa na makarigwo mekurutia nako na to uguo ni ati ona ringi wanathie handu na ni uigua andu makiuga ringi ukonekana nji urenda kuria ukahura thimu mbere ugakora ni uharirio kiri urenda ndukiigua andu makiaria uhoro wigie wa mundu akinya handu aningi mukunda kurekoria ate kwina nyama tayari kana mundu no athimire riu maundu ta macio andu ni maikoragwo namo na mathina macio makirikuo no Ngai ndagaga kwa Ngai ni gukuhaririria na maundu makagira kwa Ngai koragwo cie tayari mahinda mari mothe na ikiro-ini ciothe kiria giothe turabatara ni kuririkana Israeli mari weru-ini marorete bururi wa kiraniro wa Canaan na ni ati magithie na magikorwo magikinya handu ni tondu kuria ni makimenyerete makiuga ni mekwenda kuria nyama makiuga na magitetia Musa muno thiini wa thama 16 na makinegena muno ona magicokia muno makiria na toguo ningi Ngai yake igwe inegene na manunguniko yao na mahangaiko yao akibira Musa thio mere gugikinya hwaini ni ati ni megukorwo makiheo nyama ona rucine gugikia gukorwo na mugate no ngithoma ibuku ria thama 16 kwambiria mweri wa 13 nginya wa 20 ni ukorwo horo wandikitwo watu makiarume kwiru tagweta kwiru kwa andu megukua ngoro muno na morwo ni hinya maririkana handu hau batumbiri twa marianga ni mekaga atia nyama cia kwiru ni twaciria agikinya handu igithogo igiharagana ni gutwika branded muno makiria angi magicirekereria ona muthi kwiru kundu ngitukirokore tu tukwiru kuu tukiriaria na maundu-ini maria mangi na Israeli magikirwo uhoro wa kuya kiria giothe megubatara na makiurania niki kiu na maitia menyaga ni Musa akimera ni Ngai umuhete gia kuria na toguo ningi ni ati makirwo ni hari na mukana waheanitwo makirwo no muhaka mundu muigana wa muthenya o ucio no amweri tori andu matathikagiriria instructions na matathikagira instructions ri makiria rucini ruruge twaihurite igunyu na tukambia kununga tukambia kumanungirira na makarigwo ni atia na gukariga ni atia na ni ati na muturire-ini no taguo andu makoragwo mahana ni tondu ringi ni twiragwo ni Ngai kayu Ngai agaturiria mbura kwa andu akwinyitaniria kwa andu akwirorera kwi andu na matekuhanda no ni ati Ngai ni aturiria mbura na ithuĩ tukaruta wira witu na ni wega twathikarigire maathani ya Israeli makigerio mwe makigwa kigeranio na ni atiriri muru na mwari wa ithe witu Ngai ni mutana na ni mutugi na ni atuheaga na ni atwendete o kiria magagawe akamahe iyo kiria giothe turiaga Ngai ni aheanaga akirumbuia Israeli na akimonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe muru na mwari wa ithe witu ona no ukorwo ni wagite kwina kindu bataire na nduri na ni urarigwo kurutia nako kaira mwathani shahira mwathani eta mwathani mwetio mwire mwathani ni bataire mwathani he mwathani tuhe mwathani tuigwire tha na no egugukira torio kiiria Israeli nake marathima makiria nyama na migate ni thekariuki somakia rume thuti ciukanagia na muthiro thaa 7:28 oh yes ni kurikiria turarikiria
ndungata ya Ngai mũturi wa muoyo. Tumakia arume thuti ciukanagia na muthiro mwarega kwimenyerera kwina tumakia arume na Israeli makirwo matikararie no amwe matiaiguire
eni na nindona nginya James Bogwa na Mustafa wa Garariga na John Gume ona nyina wa Brian we kuria mwena wa Kirigiti. Asanti sana tugithie na mbere ona toguo Kimathi ni ndakuona ugeithike muno eni ona toguo wa Jimmy we kuria Kathivati na Banana. Asanti sana na Lidia ni Bashona wa Mutonya wa kuria Pratine ndamuona tugitwara na wega na tugithie na mbere na tukirikeria ona tugioka mwathani rugendo-ine na maundu-ine mari mothe ona ni dona dagitari ugwitwo Gacau wa Harry Farm Pharmaceuticals kuria River Road Psalms 23. Asante sana Adimiro Kengori wa Magumu na Jessica wa Irimuga yaro kuririkana Jessica ona Helen Ma Ignatius. Asante sana tugithi na mbere na kwira mwathani aroturirikana arotuiguira thana arotuonekanira maundu-ine mari mothe tondu Ngai ni mutana na ni atutana hagira ikiro-ine ciothe na maundu-ine mari mothe na mathaa mothe na mahinda mothe agoka na agaturumbuya na akarwa bara citu na agatukinyeria wega wake ni tondu Ngai ni atuheaga mabataro maitu twamukaira na twamuthaitha ona twamwihoka maundu-ine mari mothe tariu uguo ria guikaire ke economy ona muturire ona thogora wa muturire na maundu maritu andu maragerera mahinda maya andu maragerera. Mwathani no atwaragiria, mwathani no aturumbuyagia, mwathani no kaga twamukaira twamuthaitha twamwira uturirikane mwathani ona riria mogwati me maingi ona mai marura ona riu mai no maruru kuma mecie nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima. Oh yes ni maruru tukunyua aki na titharu na Ngai ona gatagata-ine ka macio no mwihokeku no atuheaga kudikana Jesu akiheana ngerekano ya mundu wari mutongu no ari mukigu kuri kirindi ona ningi akiariria rutu ake na kimakania uhoro wa gutangika rigi kwe maundu tutangikaga nimo matangihota ona gutucenjeria kaundu muturire tugetanga na tutingihota ona gwicenjeria ona kumagarurira ni tondu irathimo ciumaga kwi Ngai ni tondu kiria turabatara twera mwathani ni okaga na agatuhe muno makiria ona agatwariria ugithoma Luka 12 muhari wa 24 ni ukorade tuyandikitwo atiriri taranagia yohoro wa mahuru ati matihandaga irio kana makagetha na matire na nyumba cia kuiga indo na kana makombe nake Ngai ni amaheaga irio kae mutakire bata muno gukira nyoni nagathi na mbere na kumera no wanyu ona korwo no muhote ongera kiuga kia muoyo ona kana muturire wake uongerereke ni tondu wa hiwe mwenyewe ongerere hakuna na tondu Ngai ni atuyakire turabatara ri hari na rithe turuka ukwira utige gwitanga fata ni umenyithie Ngai mabataro maku ni tondu gwitanga kuria tukwatwo tugitanga nakuo nigo tureheire stress nigo tureheire depression nigo tureheire mirimu itiganite ona kuhinyiririka maundu-ini mogimo wa mwiri agiona magate gitaranio agitugathia na bara tukiyaragiria ni gutukanwo ni wa muturire tuinirie gicandi no undu wa gwitanga na by the way ona ngitanga muno ona ngitanga muno nduri kindu ngiongerera niguo mandiko matwira muru na mwari wa ithe witu Ngai atwira atia ikorwo we ni ahea mahuru gia kuria ithue na ithue gutwikira atia hari na rithe itu twihoke mwathani atutungatire atuhe kiria turabatara atuteithia atukire na tumenye turi abata ona makiria manyoni hari mwathani tigai gwitanga ri na aria ithe witu Dr. Gacau na ndugetange uyu ni mutigaire Rastas wa Jau mitambo-ini ya Inoro FM. Tigai gwetanga niundu ona uriku menyithagia Ngai maria mothe mwendaga mukimuhoyaga mukimuthaithaga ona ningi mukimucokagiria ngatho. Tigai gwetanga niundu ona uriku menyithagia Ngai maria mothe mwendaga mukimuhoyaga mukimuthaithaga ona ningi mukimucokagiria ngatho.
nyodari nyume dumaine nene maritone mange uroyo waliwa inde nawe ningo tweka mutoya tiga igwetanga yudu ona ureku idagai maria mode mwendaga ukimo oyaga ukimo daidaga onani gemuke mushokage nyangado Nekurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũyũrũ. Nina wona thina kayagira Jehova nigukorwo weno we uteithio witu ni Jehova njire Ngai mũheani wona twamwĩhoka nĩarĩtũheaga tiga igwĩtanga nĩũndũ ona ũrĩkũ Ngai maria mothe mwendaga ukimoyaga ukimuthaithaga ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho Mũciĩ watu vinotana Jesu turi na turomweru wona twamuhoya yare tuiguaga nitumukumagie na tumuthathaie niwe wina kiugo gitu kiria kia mwisho tiga igwetanga niundu wona uriku nĩnyithagia Ngai maria mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho tiga igwĩtanga nĩũndũ ona ũrĩkũ nĩnyithagia Ngai maria mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho tiga igwetanga nĩũndũ ona ũrĩkũ nĩnyithagia Ngai maria mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho tiga igwetanga nĩũndũ ona ũrĩkũ nĩnyithagia Ngai maria mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga ona ningĩ mũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ manatithana noguo Shikobebe arakurura tigaga igwetanga Shakes Justin Roja Wanyama John Wakahedmeni wa ihenya Anthony nogeithanie kũrĩa Gĩthĩga asante sana ona Savashinome thegio mũno makĩria na Rĩcho Njenga asante sana mitambo-inĩ ya Inoro FM na barĩ ya Njenga wa Ngotho na Rĩcho wa Kĩmotho nĩ ndakuona tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwa gwĩtanga na gwĩthĩnia nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega toro tũtigethĩnie ona tũtigetange nĩ tondũ Ngai ona mahũrũ na nyoni nĩ acihũnagia mũndũ nake angĩmwĩkĩra atĩa mũndũ nake ekũmwĩkĩra atĩa niĩ nawe rĩ egũtwĩkĩra atĩa ithe ndegũgĩtũrũmbũiya mũno na tũrũĩrĩre mũno na tũhotanĩra nĩkĩo Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma na kĩmera thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari wa 6 na mũhari wa 7 tũtigaga igwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ na mũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga
o hamwe na kumucokeria ngatho. Twarikia gwika uguo twagia kwerekereria Ngai ri twatiga gwita ngari twarekereria Mwathani maundu maitu ri twaga gwithenia na gwithumbura na mahangaiko na masumbuko ya ulimwengu ri guthiaga atia anja i muhari wa mugwanja naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uri ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo theinie wa Kristo Jesu. Reke twetie thayo ucio kana tiguo magici era thayo Ivarini Gethua kanithani wa kurikiria jitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni Mwathani Usepius hatekaine no kegiria moyo wakwa othinekanio ndikite nyugu togethara ndatungumanio ero imuke njoe igoro okendayaya Janina nduma yotuko kare yoderi nduma no theri kehitha no ende ukasenjageria mondokia dera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire kirafu yako kimecora niwoe wega ihenya riria ngatengere ndio wero-ini uyu hariwe niho andu morage na mahonokio ndi mundu tari angi ndombirwo nario mba ihuthu nganinaga nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri kehitha no wende ukacenjagiria mondokia ndera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire thabiba ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe nganinaga nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire ungĩndĩhia ũrĩa wanandeithia mandingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ nganinaga nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩgũthaitha tondũ ndingĩtũũra ũtarĩ ho nganinaga nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire ni Mwathani turehere thayo thayo ucio utangimenyeka uria utari ukinyire andu hothe na watukinyira maundu ni mekwagira ona St Joseph Choir maroria huyu ni nani Ushi watu binotana Awatuma kuhubiri, awatuma kuhubiri.
ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Huyu ni Yesu mwenye uwezo. Rwimbo rwega muno rwa St. Joseph's Choir mitambo-ini Inoro FM. Mutungatiri mukundi wa ndamuona na njira ndimugeithiria ciriko ya PCA Unity. Eni na marathimo muno makiria ni gwathera rwimbo rwa richo wa kimotho ngithie na mbere na kuinekereria kanitha uyu wa kurikiria na nguririkania wenda gucera vyo travel ni makurumbuitie ta uno uthie kuria Mombasa Pride Inn Flamingo eni ginya package yothe SGR guthie na gucoka na ciothe ciringi 35 per person sharing na ukurathimo kana wandike WhatsApp kugera 0703 254 njetekeria riu nigetha nguhoere tukirikia githomo ni tugugutia muno Ngai tukugoce tugukumia tukwambararia tugucokerie ngatho na tukwira ni wega tukiguthaitha tuohere no turekere mehia na mahitia maitu no tuthambie na thakame ya gaturume Mwathani ona mukira ngatho ni mawiko maingi na manena ma mageganio twikire tukwenda kwirekereria na kuru aturirikania na manatitho ni uturumbuyagia na makiria manyoni tukire moko-ini maku Ngai maundu maitu mothe twamarehe na kuriwe etekira kurwa bara citu etekira gututereva etekira gutureithia etekira guturangira etekira gutumenyerera etekira gututongoria gutuonekania kuhonia ria arwaru kumireria amena kiana maithori tukiumana tukihunduka korwo na ithwe onorikane ameja wa bururi na bururi witu no tongoria waguo na economy na mawira na miturire ona witikio-ini tutongorie rathima andu aku othe na mataonokete mahonokete maturie kihonoko kanitha kurikane na ndungata ciaku riu hamwe na macio Mwathani rathima Inoro na riothe makuruhaine nario na mojoithagia guku aria matuthikagiriria ona rutia wira Mwathani kama cio mothe ona ni ndungata ku na nyumba yakwa ntukubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Morio na ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Tukiinaga muriithi wakwa Jesu ni muriithi wakwa wetagwo richo wake motho mwarimu wa Church School. Wakwa,
Jesu cio muriithi mwega niwe ndamuneana kuri we amuriithi amumenyerere na kiria giothe muriagaga aromutugaga nakio naguo thayo wa Ngai rutangimenya kuri utarie oikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha menye mwathani ona kia muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikaranie na inyu na gitwane na inyu na gituranie na inyu riu na hingo ciothe tene ona tene imeni jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ na gutangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na uhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 nigetha tuthomere mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8 mbere ĩyo rĩu tũkĩnyitio ũgeni Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira ane mari get well soon amukirohonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ameni. Hi Joy. Hi Dugata. Lebo kati na uru Jomo. Aithu tiri na uru. Ni hakwa ndi na thayo muingi muno makiria. Na ni ndagikinya kundu kuriku. Kundu guko. Neguo. Nigira tukiihurie twi hamwe. Neguo. Ndakirehe muhiki. Areu. Nona mugero. Tariki ya kwa handu tutigwo. No. Nawe. Okay. Sasa mugitinde wega. Na mugia na mahinda mega. Niguo. Na mwathani ucio mwega na mutugi na muigua thari. Amurathime. Arotura ari muriithi wanyu na amumenyagirire. Yes. Giothe muriagaga ri. Akamuheaga maundu-ini mari mothe na ikero-ini cio. Kiria giothe turiagaga. Kinya muzinga.